ceceni ya Inooro TV. Nega muno ni ndo aguthi na mbere guikarania na ithuĩ kanika hinda gatabarĩra ya kimuri no mbere thiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndo atabarĩra iyo ya kimuri Kenya mbe guthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kanitha wa United Methodist gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wambĩkĩte kambĩ ya kũhe andũ ethĩ mĩeke ya gũthoma mathomo ma kothi cia moko itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ciĩko cia ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njohi. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa ici gatagatĩ ka andũ ethĩ mwena wa Naivasha, andũ ethĩ makĩgunĩka na kothi ngũrani na indo cia kwambĩrĩria mawĩra ma kothi icio. Marĩtwa moro kuma mwena ũcio nĩ Angige wa Nyamu na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Rungu rwa mũbango wa Inua Partners wa kanitha wa United Methodist mwena wa Naivasha, andũ ethĩ matanyihĩire 200 kuma matũra-inĩ ngũrani ma gũkũ matirihĩte mathomo ma kothi ngũrani cia moko, na thutha wa kũhumbwo thũmbĩ ya mathomo maya makaumagario na indo cia kũrutithia mawĩra kothi ici. Nigetha marĩkia matithia kwandĩkwo, arĩa aingĩ megũkũ arĩa othe mũrona nĩ manjĩtie biacara ciao, na arĩa twanengera indo cia wĩra mũthenya wa ũmũthĩ marathiĩ kũruta wĩra, tondũ kũrĩa mararutagĩrwo mararutaga wĩra ũcio rĩu megũthiĩ kũiga mawĩra mao mwanya. Program Naivasha tuko na wanayuthi wengi wawezi join college kwa sababu wana pesa. Tukishikana NGCDF na Inua Partners in Hope tunaweza saidia wanayuthi wengi wapate skills. Mũbango ũyũ ũkĩmũrĩka makĩria andũ ethĩ kuma bamĩrĩ iria ihatĩrĩkĩire kĩmbeca, arutwo arĩa magunĩkĩte makiuga mathomo marĩa mamũkĩrĩte na indo cia wĩra nĩ igũtema itemi inene harĩ kwarahũra mĩtũrĩre yao ĩrĩa maugĩte nĩ ĩrahotomete nĩ gũtingiarĩrwo nĩ mwĩhoko nĩ ũndũ wa wagi. Nĩkũndeithia mũno tondũ nĩngwambĩrĩria biacara yakwa na nĩngũjiendeleza kĩmaica. Hau mbere maica mararĩ maritũ mũno tondũ wamenya andũ ũracinda tu mũciĩ, aciari magakwĩra aca caria wĩra, no gũcaria wĩra kũu gũtirĩ na bata tondũ ndũrĩ na certificate ya form 4 tondũ for me sikumaliza kulipa school fees. After life skills nikalipiwa training ya fashion and design, nikaenda training, after training nikaenda attachment, nikaandikwa kazi kidogo, alafu after venye nimepewa startup kit nikaanzisha biashara yangu. So right now I am earning my own income. Hata kama ni kidogo, at least I've made a step. Si penye nilikuwa, saizi I've made a great step. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere makĩria ma mĩaka 10 kũrĩ andũ ethĩ makĩria ma 1,000 magunĩkĩte na kothi na indo cia wĩra. Korwo nĩ tũkũhotithia kũhe ciana citũ maũndũ ma gwĩka, rũcinĩ okĩra nĩ aramenya wĩra ũrĩa atanarĩkia ira. Agĩũkĩra rũcinĩ thimũ yake ĩihũrĩte thimũ cia gwĩtwo nĩ andũ a plumbing, andũ a electric installations, mechanic, ngari ndũnarĩkia ira. Mũndũ ũcio ndangĩona ndagĩka ya gũthiĩ kũnyua njohi kana gũthiĩ kũnyua ndawa cia kũrebia. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Angige wa Nyamu. Nega mũno Angige wa Nyamu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arũgamĩrĩri a rũhonge rwa waki na ũmenyereri barabara rwa Kenha nĩ marutĩte mendekithia ma kuongererwo gwa ceceni cia gũthimĩra ngari cia mĩrigo mwena wa Webuye na Maraba. Kũringana na maabitha a rũhonge rwa Kenha, gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũratiga ona ene mĩrigo magĩtara hathara kumana na gũthũka kwa indo. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtio kana ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtio matereba a rori gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mawatho ma barabara rĩrĩa mĩrigo ĩrabokerwo rori-inĩ ciao. Malaba kule wako na shida ya sensa, so leo magari mingi hazikuji, wana prefer kubakia nyuma mpaka ijengwe, sababu kule pia Malaba kuna kuanga na jamu mrefu sana, so wanaona wakipima kule, alafu labda accommodation ile manyumba kila kitu ile ni town ya border iko bei ya juu, so siku kama leo utaona kumenyamaza, lakini kuna siku zingine meli kama 20 na ama meli 100 zimeingia pamoja, mzigo yote inaenda Uganda, Kongo. Andũ matanyihire 5,200 nĩ marerĩkana gũkua thutha wa damu igĩrĩ kuna
na muihuro mwena wa damisho na damisho kofanira itura ria Dana guku ni bururi-ini wa Libya na baire rerikana yahota guthii na mbere kuongerereka nginyagia andũ 10,000 tondu matire maramenyeka kuria mari nginyagia riu muihuro wa demu icio rathukangirie manyumba mathukuru ngari o hamwe na barabara undu ruracungiriirie andu makiria 40,000 guthama matura-ini maria marigiceirie demu icio na mathukuru kuhingwo. Kate Muthoni ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Bisha ya nyumba imomoretwo ngari ithukangitio na andu marageria kuhonokania ni etigitwo itura-ini ria Del na bururi-ini wa Libya thutha wa kihukanio kugumira iria ria Mediterranean muthenya wa Kiumia na kuhofaniria bururi wa Libya undu uria wacungiriirie damu igiri cia uraihu wa fiti 230 kuna na muihoro wacio guthereria itura ria Del na kuringana na ndumiriri erekereirio ni ministry ya ugitiri ya bururi wa Libya andu matanyihiire 5,200 nio makuite na mbere ererikana yahota kuongerereka amu mihango ya gucarania na andu angi 10,000 aria mataramenyekana kuria mari ni rathie na mbere. Kuringana na afitha ruhonge rwa kuonokania bururi-ini ucio mathibitari na nyumba cia kuiga miiri ni cihurite itura-ini riu na kuona andu aingi bururi-ini ucio ni andini ya Gĩithĩramu mihango ya guthika amwe aria makuite gaburi-ini kamwe ni yambiriirio. Iguru ria ikuo kurerikana muihuro ucio ucungiriirie hathara nene ya uthukangia wa manyumba ikingi cia thitima mathukuru ngari oro hamwe na barabara itiganite. Ikundi itiganite cia wendi mwega ni ciambiriirie gutwara uteithio bururi-ini ucio ari hamwe na irio nguo oro hamwe na dawa. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa ria 3 mohoro magita macio kumamukira wona ciehanda thaa 5 cia rucini. Gaka ni kahinda gatabarira yake muri na ndenda kwamba twambe tukirie hanini tugicokereria Mike Jenga na Timothy Ndirito na marigitari meta yari ni ndu atabarira yake muri tugathi haraya nini tuona na muthenya wa rucini ya tabarira ya Inooro rucini. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa kaambua $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Natoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Ndio kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho ujitayarishe tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ndakwira ujire maundu mothe njira ni acio megugutengeragia no wega kwandikithia thitango kuri borithi we njira nikiroka kugira wabici-ini runo wa kuhe icio tio urandoerwo no ndirakuria ati nini nuruku niki uragira ku wabici. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ wa rũma. Jabaira, good morning. Good morning. Karibu sana. Niĩ ndĩho wega. To kũkĩhora kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Ona tama nĩ mwega. To ũrĩa kĩrĩa. Matonyo ma wĩra. Matonyo ma wĩra. Nĩragĩthirwo mũno na wakiri Ndegwa Njirũ. Mena wakiri Kagucia. Nĩo tũrarĩ nao kũrĩa the big debate. Rĩu no ndakĩmaigĩte kũraihu. Ndatigĩte handũ mũndũ ũngĩikia ngundi. Ndangĩkinyĩra ũrĩa ũngĩ. 2 meters. No nagacoka ngaikara haka. Ndarĩ punching bag. Makĩnjĩrithia kũgeithia mũno. Na awa summary ya kĩbindi nĩ atĩ andũ meharĩrie menyitie mũthigũri. No one of the proposals kuma treasury 18% VAT. Vatable goods. Nginyanagia na haha rĩ. Nĩ mũndũ wothe anyitie mũthigũri. Rĩu tũrĩndikĩrĩaga maũndũ mũndũ kũhota gũtiga cukari atige ti tondũ wa kũrwara. Ti tondũ wa kũrwara. Ũrĩroraga indo iria ciĩna goro ũgatiga nĩguo ũgathinga mahoro. Tũthiĩ ũguo rĩu twanjie kũnyua kabiarũ ũkera andũ iria nĩ ĩragũthũkĩra mũno. Ndĩna thĩna wa lactose. Lactose intolerant. Sukari naguo kera andũ ndũgo ya kenyiria. Ndakorire mũndũ nyama nacio kera andũ ona Jesu nĩ thamaki arathimire ndarathimire ndova atĩ nguru atĩ nĩ ũithiria nguru gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa kũrĩa vegetables ikara mĩaka 300 na mũtwakibatie nake ndĩrona ena ngirini ĩkanwa ngamũria mũthuri nĩkĩ hajira ko turamenya the new magic harĩ maisha ndamũria ndaje nĩrĩ ĩto green ke ĩtagwo ate nyeki ĩno ĩtherokagio karĩ ĩno ĩtagwo something grass wheat grass ya ndakwĩra ahandĩte nginya kwa maĩ ahandĩte nginya mũgũnda wa mũtumia ka kitchen garden tondũ ĩyo atĩ nĩyo the water drug. Rĩu wa mũroro ũguo akora ahana green ta thenge. Nĩkũnyua wheat grass. Ajĩra niĩ no horo inyuaga indĩra green no ni mwĩrĩ. Nĩ arorera. Rĩu tũgũkĩra atĩrĩ andũ Njenga ũmũthĩ tũkũmera ma identify kĩndũ kĩmwe no tige cukari. No tondũ wa kũrwara. Gũtũbeja tũgũgĩka na tũndũke. Thimo 10 kamari ka 22 thimo 10 kamari ka 22 Njenga rĩna ithagumia njĩriguo twairĩga gũthoma njokene. Kĩrathimo kĩa Mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio. And addeth no sorrow. Nĩma. Kĩrathimo kĩa Mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio. Amen.
mothe njenga tukura maundu maingi horo igi fateri twakiariti horo igi blood group tukiaria maundu maingi na andu njenga ni mathiite kuthimwo akora mundu akiuga na ndiramenyaga mundu agathii thibitari no ndathimwo blood group andu ni marathi makimenyaga no wega menya blood group yaku ti tondu ati ndiwe uriaga irio iriku kana wikaga atia ni guthiaga guoka gitaraire ugekora handu urabatara thakame gakadi kau jamba ya wira gakadi kau ni kega mundu wothe ugathi wena koko wallet-ini kiveti-ini gakadi karonania blood group yaku ni iriku ni ukuhe andu wira muhuthu muno ona thibitari wa gugutangira na rua oria kungihanika. Please menya blood group yaku ti undu ati niguo menye uriri yake ndukanore ati urinyua yake niguo uhige asa ni tondu riria hangi kana kinya handu hagiogwati ni makahota guguthaitira na rua oria kungihoteka na kaundu kangi njenga ngimo tukore riu thina turerirwo thirikari iria ikuo ri irari horo wa maitugu ngimo tukore nona haria uma global roundabout ukiambata uguo niguo utige guthie na citrus etagwo ateka bara kau uthie ruguthiite na Thika Road ukiona ngara iri wauma tu global roundabout oro uguo ukora nyambo gutire handu hangi haraigwo nyambo no ni tondu ni nyambo ya guthie gwa Gikuyu Thika Road. But I thought muthuri ugwitwo Kindiki na Gachuri ni ndondire matwira riu gutire koragwo na nyambo ona kundu irari hoira harae na Kimariamu na ndo mararoragwo njohi ndirae ngeji muthuri mu ndamuria atiriri kini nyuma gituiria Gikuyu atia mundu witu iro nyamu no ndire kundu kungi no tondu andu Gikuyu ti ndikiriirio kira Thika Road njeka na rĩmwe nĩ nyumaga ngambata tandĩaria na waiaki nĩ ũtukũ wega wa ũtukũ gũtikoragwo na traffic ndũmakoraga handũ hake ndauga wauma tu global roundabout ndikimĩte na gũkũ borithi getagwo gaciribũ kagetagwo atĩa rĩu gakĩambata ũguo tene harĩ anga macitagwo makini hambo hau hakinya makiarĩ mwena ũyũ makini kabara gũtonya ũguo tũrathiĩ na Kemland na hau ũguo area fig tree yes on niguo uthie na Thika Road hau makaiga Mariamu hau kibokagira andu kinungagirwo ti akoburu kunungira ka ni nywete njohi oiko tukomwanirira na haria witsa it's a crime scene thie tha ici ni ukukorwo makiungania wakinya haria blue post o hau handero hau meho tutiramwaririria ni kumwenda by the way andu Kasarani area ngari atonya njenga Kasarani police kana kafikafu kana ngari ya merigo kana kabathi mite 5 no thio kiumaga ureka traffic one go open araigua na ndoko ati tutaririe thio kauta wera ni tugakuhe feedback tondu muingi ni ukorwo gitumenyithia tugire njenga reke tuteithagie andu maundu maria marahotekeka utigakorwo iko tu maragithenia ndagitari jeno akahe pole ndeto icio ciarege tutanaingira maundu serious macio na maito ndio sojega karibu sana thank you ndio dawa ntone jo ni karaga na udire ndothe nagio ni andu magawira wa kuruta mauka ukorogamia na kuva kwa jeo ni njira yakwa na ni umukoraga andu acio hau tukura thia group tondu wao karibu sana thank you ni turakomisete no na ni ndira misete go ni ndira mu misete muno aga misi gutheka gutheka tu na tola jo ne joga wake neji Dr. Jen utayo tugutaga Dr. Jen ndakigeithia aria marakorwo maraguthikiriria ni ngatho nyingi na ni ngwenda kugeithia othe aria maratwirorera muthenya wa umuthi yambiriirie mbere na mami witu tondu ucio niwe mutumia wa mbere ngeithagia na niwe mundu wa mbere ngeithagia etagwo Ruthu Nyaguthie wa Wanjohi kana wa Rabani ngeithi nyingi mami aciange othe ni ndamageithia ni maiganira aciange iganira oro Nairobi ndio Nairobi hospital Doctors Plaza
By the way, daktari kĩrĩa tanageithania mũndũrũme nĩabatiĩ kuona gynecologist. Kwaja monaga andũ metagwo urologist no mone gynecologist. Nĩ tũthomaga ndeto icio na mũndũrũme kwaja arũme othe makinyĩtie mĩaka 40 mabatiĩ kuona urologist. Tũrona tũgĩtuĩka violated tũtaraũthi. Do next month ni cancer month. Na rĩu indo ta prostate cancer na nĩ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ. Koguo nĩ ikwenda ikarorwo. Na cancer nĩ ihonaga ingĩnyitwo itathiĩte mũno itatambĩte. Daktari Kĩnũthia Njega, karibu sana. Asante sana. Niĩ ndĩrĩ hoi tũrĩ kũrĩa Rwaka. Nyambe ngĩcokie ngatho na ngĩgeithie thikĩrĩria harĩa hothe mangĩkorwo. Na nĩ mũrũngarĩte mũno. Nĩ Jesu anokaria. Maũndũ mathiaga wega. Rora nginya mũkoco waho na nĩ witaga guoya. Nema. Karibu sana. Asante sana. Thank you, Daktari Njenga kũratuĩka atĩrĩrĩ STDs nĩ ũtũra kana ũguo ciĩtagwo kana STI venereal HIV HPV cancers icio atĩ nĩ kwambata irambata nĩ cingĩhĩte na atĩ mũrakora ingĩ ndagĩtarĩ mũtarĩ mwaciona nĩguo kana mĩrimũ yarĩ kuo gatego anga gonorrhea mĩrimũ yarĩ kuo twĩra kwa yathecanagĩrwo kũrĩa atĩ casino atĩ andũ mathecagwo na cindano ta ndume ĩyo yetagwo syphilis yathecagwo guo na penicillin na atĩ ĩruo mũno cindano atĩ wathecwo penicillin no nginya ũkome ndagĩka 30 ĩruo tondũ ĩikagio nyama-inĩ na nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo gũtindĩka nyama na kĩmatirio kĩu gĩothe. Rĩu mĩrimũ ĩyo ta twĩre status harĩa maũndũ ĩtũkĩharĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ mweri ũyũ ũngĩ na ũhoro wĩgiĩ cancer nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũrona ĩno ĩrarĩ kuo ĩno nĩ yathirire ĩno nĩ ĩcokete ĩno nĩ ĩrarĩ thĩ ningĩ nĩ ĩrongerereka? Mĩrimũ yothe ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ nĩ ĩrongerereka rĩarĩ na nĩ yakuo yothe. Gonorrhea ĩingĩhĩte sana thĩ yothe to Kenya. Gonorrhea ona ĩtarahota gũthondekeka. Mũrimũ wa syphilis ũratuĩkĩte ta worĩte rĩu nĩ ũcokete nĩ ũroneka. Ta rĩu mũtumia arĩ kũnyita nda nĩ tũroraga kana arĩ na mũrimũ wa syphilis routine no nginya acekwo na nĩ twambĩrĩria kũpiki atĩ nĩ ĩracoka na tũratũraga tũtarĩ tuona mũrimũ ũcio wa syphilis. Koguo nĩ mĩrimũ ĩracoka na tigo ĩyo kũgĩte ĩngĩ ĩtagwo emerging diseases ĩngĩ ĩtarĩ ya tene ĩngĩ ũgakora atĩ mũrimũ wakoragwo njĩra ya kĩoro wĩtagwo cigera rĩu nĩ ũtuĩkĩte sexually transmitted disease tondũ wa mĩtugo ĩrĩa rĩu ĩrĩ gũkũ ũgakora mũndũ ena salmonella nĩ typhoid atĩ ena typhoid njĩra ya ũciari ugakora thirikari ĩkagĩa typhoid na icio cigera na ingĩ nyingĩ. Koguo kwĩ mĩrimũ yumanĩte na njĩra ya kĩoro ĩgoka njĩra ya mũthamaki ĩgoka njĩra ya mũthamaki rĩu ĩyo nĩ ĩhonaga ĩngĩnyitĩka rĩu ta typhoid angĩkorwo nĩyo thĩinĩ wa njĩra ya ũciari ya mũtumia rĩ weta ndagĩtarĩ nĩ ũkũmenya ĩno nĩ typhoid? Ũmenyaga weka kĩndũ twĩtaga swab ũkaruta tondũ nĩ marutaga mahira na kũu thĩiniĩ magatogota nĩ gũtogota nĩ matogotaga nĩguo ngĩruta mahira na kũu mathiĩ laboratory nĩwe kwĩraga atĩrĩrĩ ĩno nĩ cigera ĩno nayo nĩ salmonella ĩno nĩ gonorrhea ĩno nĩ E. coli ĩkwĩraga maũndũ maingĩ rĩu ũkamenya na tũkĩruta ona nĩguo tũmenye nĩ kĩrĩ nĩ turagia kĩngĩthondekwo na ndawa ĩrĩkũ. So ũkĩrwo nĩ cigera rĩ ũkĩrwo atĩ na nĩ kũhonio nĩ ndawa ĩno ũkĩrwo nĩ typhoid nĩ salmonella ũkĩrwo na nĩ kũhonio nĩ ndawa ĩno. Rĩu ona ũru ũngĩ ũrĩa mũingĩ mũno nĩ atĩ tigo njĩra ya mũthamaki tatĩ nĩ ũrakora andũ na gonorrhea kanua no matiragĩa korera kanua
tikorera nĩ gonorrhea typhoid ĩno ĩthire kũrĩa njĩra ya mũthamaki rĩ ona kanua nĩ wa sex nĩ gũka nĩ gũthiĩ no rĩu naku rĩ gũthiĩ guo rĩu ĩtuĩkaga typhoid proper rĩu ningĩ nĩ yoka kanua ngai igĩtwererwo ngai itahonaga atĩ nĩ gonorrhea nĩ icio nĩ mĩtũrĩre ĩrĩa ĩcenjetie rĩu andũ tũtige maũndũ maya ngwĩciria andũ nĩ mabatiĩ gũtiga maũndũ maya marathomithio nĩ athũngũ na mũnjĩtĩkĩria tu o njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ wa rĩrĩ typhoid ĩgĩkorekana njĩra ya ũciari kigera njĩra ya ũciari nĩ hatũrĩte makinya nĩ tũkiumĩte reri-inĩ ndagĩtarĩ atĩ maũndũ mangĩ imagine atĩ nginya gonorrhea ĩkanua I think nĩ kĩũria kĩega mũno Mike no mĩrimũ kaingĩ ĩrũmbagĩrĩra overall behavior ũrĩa ũreka bacteria ndĩrutaga handũ ĩgetwara we are the host so nĩ ithuĩ tũmĩoyaga tũkamĩroria na at this point actually you won't be surprised ona kwanjia gũkora mĩrimũ ĩngĩ ũtangĩeciririe ikienja ta rĩu even tene ona niĩ ngĩanjia thukuru waiguaga kĩndũ ta E. coli nĩ infection kana hida yake nĩ rĩngĩ urinary tract infection kana ũkamĩigua rĩngĩ nĩ yanjia kũharwo na gũkũ njĩra kĩ no ona rĩu mĩrimũ ĩngĩ ũngĩanjia kwaria ũhoro wa sexually transmitted infection rĩ ona ĩyo mĩikie hau tondũ nĩ ũrathiĩ ũgeka couch ũgatũra ũthondekaga mũndũ ũreciria nĩkĩ no ũgakora nĩ mokire ĩno sex kana kuona na njĩra ya kĩmwĩrĩ njĩra ya thutha akĩoya bacteria icio agĩcikia kĩ njĩra-inĩ ya ũciari na icio rĩu ũguo ndagĩtarĩ ũtekĩte culture ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩka ndũngĩciona ndũngĩona ũngĩthiĩ kũ it's also sad atĩ rĩu indo ta cancer imwe ndũngĩciturack tondũ ta rĩu HPV ĩrĩa twaragia haha ĩrĩa ĩkocaga cervical cancer rĩ mũndũ ũyũ arumĩruta through oral sex amĩtware kanua rĩ nĩ agĩa na throat cancer gũtirĩ pap smear ya throat cancer nĩ amĩoya mĩikia njĩra ya kĩoro gũtirĩ pap smear ya njĩra ya kĩoro it's only meant that this day and age yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩgĩkwo pap smear simple and clear so rĩngĩ mũndũ ũyũ akamenyeka cancer ĩyo ĩthiĩte na kaingĩ ona ndĩgũkĩhona tondũ ĩrakĩmenyeka late in the stage so nĩkĩo ũrona mĩrimũ ĩno ĩroka nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkuo and I think tũgĩkobagia mĩtugo ĩngĩ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya consequences ya mĩtugo ĩyo tũrakobia okay ingĩkora ũgĩtwara AV8 na njuge ngũgĩtwara tawe rĩ na ndirĩ na ũhoti rĩ nguoya rũni so I have to face the consequences nĩ ndĩrĩhaga rũni rũrũ kana nĩ ngũrehe ngari ĩkue nginya mũgũnda ũrĩa ngũkĩoete nayo so you have to know wathiĩ njĩra ĩno ũũ nĩguo gũgũthiĩ na waciari manjĩrĩ gũtuĩka aciari tondũ gũtirĩ gũtarwo ciana tũmbĩtwo nyamũ reke tũcoke thutha nyamũ tiga rĩu mũndũ ona ũngĩkorwo na tũkũrũ ona ũngĩanjia gũkorwo na ngui nyũmba kana kĩ tũmbĩtwo kũ discover the world so teenagers mangĩaga supervision na advice ya andũ agima arĩa manakĩrĩra hau rĩ nĩ megwĩka maũndũ in trying to discover the world na niho mĩrimũ it's so sad atĩ mĩrimũ ĩno tũrarĩrĩria ya kũna kĩmwĩrĩ ĩronekana mostly in two cohorts teenagers nĩ marwarĩte mĩrimũ ya HIV ona rĩu yongererekete kũu mũno kũrĩ andũ anini na arũme ũraga mũndũ wa mĩaka 50 mũndũ wa mĩaka 60 no nĩ ũrarwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwarwo nĩ teenager because we are morally decaying as a society no rĩu rĩ ndagĩtarĩ ngũrie rĩrĩa ũgĩthire mũciĩ wakora mũndũ ekĩrĩte ta washman rĩ ena jini ithatũ ena t-shirt inya ndũrĩcoka nyingĩ wĩcirie ũrĩa ũkuma handũ hau ndagĩtarĩ ũgĩthiĩ ũgĩcaria acio mekĩra nĩkĩo ngwĩciria tũraona maũndũ maya me maingĩ ũũ tondũ wa rĩrĩ ndakora t-shirt yandĩkĩtwo Baba the Fifth tondũ wa rĩrĩ honestly aikorwo kairĩtu gaka nĩko gegwĩkĩra ũrĩa endaga kairĩtu gaka nĩko gegwĩka maũndũ macio nake ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menake kĩhiko-inĩ nũ ũcio nake arora hũgũkĩte mwena ũyũ
koma mwenderirwo kwa igirwo hau hao nja makiuma muthuri akiuma na kanyatha na t-shirt mutumia nake no ucio aria mokite gwitika mbu makiuria mutumia watchman wamekimbilia wapi mutumia na hood na jeans no turavoya auma ruma eze no cimanire atiriri ndagitari wakahe yes arume makire no horo ni makirwarire muno but again balance itu ekumaha tukwenda actually tukwenda riri tukwenda aria mararora uguo moigwa ndagitari akiuga ni athuri agimagima athuri akurakuru aria marakinya middle age hindi no ona mutumia wake ni arakinya middle age koguo mari hamwe no uria tubatie gwika ri ni kumenya as a society ati hau niho kihiko kiuragira muno na nikio kwiragia na mirimu ino ya athuri guthie gwetha na kuunja uria tukugeria gwika ni gucokaniriria to atimia kumera ati murathie muraigwo tondu murakinya menopause no ni kuoya atimia na athuri ao kumariria hamwe kumera inywe muraigwo ni undu o na inywe muraigwo ni undu o tondu ona athuri by the way ni mari menopause yao kogo oyo andropause oyo arathie through andropause ciake na marakara make mothe koguo angeimwo umuthe rucio arenjera guthie handu hagerie guthaithana guku auma ri ethaithanirire ribatie guthaithana uria mathaithanaga kiambiriria akoro arikaria nu yes ribatie guthaithana uria mathaithanaga tene kuba we uthaithana we witire njano uthaithana we uria mugatigana thino tondu mwaga gwika uguo riu atimia me mwena wao marahurwo ni kwaga estrogen marahurwo ni giki kindu gitagwo menopause ake muthuri arahurwo ni andropause matigakuganiriria na tikuga ati matingiendana ni kuga ati gutiri uramenya uri ungi niki wothe ni good muthuri like we said ni twaugite ringi haha in fact nguja ni ndagitari waugire very nicely ati angirega gwathana na muthamaki agwathana na kiboko na riu kure kinya age cio ri riu mwathani ni ambagiriria kure mwone gwathana riu akambiriria kiboko na ke uri urathuri ni ombukire you know so it is very bad, it is very sad ni tukwenda tucokaniririe rikariri ria middle age tumere atiriri mutiramenana ni undu wa kwenda kumenana muramenana tondu wo no urathie na mbere na kono mwike uri no muture mwendaine tondu gutire kiuruta kuona muthuri wa miaka 55 riu ena kairitu kangi kari na kana ka miaka 2 na niguo kurekika na no kwarithie kuona mirimu yo no kwarithie kunyitira maundu macio mangi mothe so ejio ya andu akurakuru ne batie kumenyererwo na morie uteithio mamenye ati tubatie kuiguana atia no ndagitari wa mwega ta wa mundu muiga guku kugire guku ageria gwathana muthamaki kwarema athana kiboko no gukaga ati ndagitari ati acienduka tu ahura furemu muthamaki urete gwathanaga gukwagathana kungi tondu riri kuonana kimwiriri kwanjagia mbere ya kuonana kwanjagia tene not a digestion kuthia irio kwanjagia ukiruga mwiri kwanjia kwihariria na nikio kuona irio iria twariaga tene it was more healthy gukira ici cia gutengerana hau woyo rehe mucie tondu munungo ku prepare na kuona the whole process riu ri kiria gwika ri athie kuria ri arutwo igoti aheo hug aikare thi aki arutwo thogire mundu ucio riu ni aingirire ni ucio zone yenge tondu ukionana ndege ni ubukire tondu ukionana kimwiriri ya you use all the senses okay 5 and 6 senses riu koguo aba kinya korori ori ndresete ri maitho ni uguo etiguo koguo kora no ochimani kore ona tiga riu ochimani riu kwanja gikinya ni kwamba kurio umako ne jogoma agikinya thimu irire ni magukora mus ajia that fight actually ona andu aingi wonaga makiaje na it is so nice ogwo ndagitari aiga ukiaria horo wa
thina wa madaco mutumia na muthuri me hau in most cases iria nyonete unknowingly atekumenya ri mutumia ringi ni ukoraga ona ni araikia ki mwaki uyu ni my brother tutiri you start negatively hitting that man ego yake kanjia kuharuruka no guria ri ona ntegwiciragia ri arekora haiya mundu ambire dress wega mundu amwamukira wega by the way irio nacio tondu na and I hate to say this atumia itugikuyu ni marimirwo ni kuruga and I hate that with love and with all the caring ingihota tondu riri ungirora irio mami na coco marugaga ri thikũ ici ni ukoraga irio ringi uria njenga amitanga pilau jeri akana mucere dengo karigu so arugirwo wega ri ona agithi kuria gugika giko kiu ri mundu ucio already ni akinyire so it is murere ne wona well murere ri ni urehaga hinya wa kuona kimwiri ndungithi arungiria pilau jeri kana dengo ri mawatho ni kwandika makogaruraga nimekorema it was one thing atumia magiro ni kumenya atiriri unlike atumia mocore kitukeri arume ni very sensitive on irio iria mararia umahananagia na ngorwe ndungitindo ugiaka nyumba ya guthinga ya ndoro iria ciakagwo ucoke uhinge maitho expect gukira we nyumba ya ihiga kiria wikire kiria urugire uria wikire noguo urikora bedroom thani yaku kiria waigirira muthuri ucio ri gigo translate bedroom nikio gucoka kugetha utuko rumu ya nathini so angikoro kimuheire mucere wa mucere jeri ikoragwo kina ki pilau jeri ukora boso waru we karati cabbage na thufu igaikio hau agoko gravy icio muhe icio ri then icio no cio gukora bedroom na that explains why arumia ito ingi magikinyia miaka 40 gikuyu-ini and especially ni marajia kuremwo ni giko kiu ndangihura theci igiri ni kiria araria you are what you eat wajia kuria migate urie pizza urie kiunywe njohi it translate to that tutanehera hau ri tatwire this aspect ona ko twaragia jenga kibindi kia twenda kio kia the blood group misia ndagitari na kana contribute behavior behavioral change ya arume kwehera conflict toguo augire ati ni akeimwo muci na ni onatari justify no akona ndego kiori agathie kuria aramukirwo ta muthamaki kiu ni kiundu ni kikiri karwa muthuri uyu tondu hia gikororira oima kuria athie na ni athie biu ni ona weru to weru wa matheco njengari agutariria horo wa weru wa matheco uda ekuga ndigucoka mithiri ni mona kiundu kiu ri ni kirokania na mental health ni kirokania so idea ri uria tumbitwo ri ni ati ni kuri hormones nyingi mwiri-ini but there are two major ones iria to controlaga mutumia mostly aka propel towards ni estrogen na ithe tuka propel towards ni testosterone na testosterone yoka ri one ni teithagia mundurume gu take risk na nikio wonaga nio marakua mbere to they live on the edge the other thing yondu ingikaga ni ati mundurume ideally ni dedete haranio na muno akeja gukinya miaka 40 miaka 50 nona ni aramithengerera unless ena thina wa meciria to thina wa meciria gutiri mundu taguthaga guthaga mundurume na kwanza midlife crisis let's say thina wa meciria ni guthaga arume makiria ya atumia na waguthaga arume ni matendaga kwiyuraga ni matendaga kunyua njohi ni matendaga gwika maundu maya escapism yo mathiaga hau tondu ni marwarire murimu wa meciria so mundurume kiria kagari ekaga mathabu akanjia guthenga you always wonder daje harwe nori family ni ciana ikunyona ngirwa ni nguthie njera ni ngwanjia gwika atia akona kabathengerere na akenjia guthengerera ri muci ukanjia kuogo so kirio kona ni ati muthuri uyu ona akorwe kuo ni kimwiri giku ndari no ndu ngiareka kana ukoti uguo ri ukagwa ni ima
muciĩ na nĩ athiĩ neka ũndũ ũngĩ tondũ mũndũrũme hakiri-inĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ conquering. It's like, sexual domineering, conquering. No conquer. Ne bara ahota. Ne onaga ũrĩa tarĩu ngari yakwa ĩngĩkinya nyonaga ngui cia thugumĩra. Na ngui ĩrĩa thugumagĩra ngari nĩ ĩrĩa dominant. Ĩrĩa ĩkomaga harĩa gate-inĩ nĩwe gũke thugumĩre ngari ĩyo nĩ ya marka territory. To me I equate kuonana kĩmwĩrĩ harĩ mũndũrũme ũguo. So ajia domineering. Na nĩguo proof ti mũkuo rĩ dominance nĩ athiĩ na athiĩ rĩ nĩkuo mĩrimũ ĩno kwanjia kũma. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ wa andũ arũme especially wĩna multiple sex partners atĩ ũkaigua mũndũ ũcio ona akĩaria ũrĩa njamba mũno nĩ gũkwĩra niĩ ona atatũ mũthenya because nĩ ũkũigua na akĩaria nĩ gũkwĩra hwaĩ ira last month this week nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa andũ acio mũno. Haha he ciũria nyingĩ mũno iroka na ũmũthĩ nĩ tũkwendaga kũrora ona ũndũ wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo miscarriages. Rĩu ĩtuĩkĩte tarĩ just a norm. Tene ũngĩaiguire mũtumia kwĩna miscarriage guokagwo nginya nĩ atata warĩ mũru othe mokĩte kũrora mũndũ ũyũ nĩ atĩa kũrathiĩ. Tata maumaga huho ciothe cia rũhuho. Tata wana kũrĩa thũgũnũ-inĩ okire. No thikũ ici ĩtuĩkĩte nĩ kaũndũ ndagĩtarĩ wakahe atĩ nĩ kaũndũ miscarriage ĩrario mararia makĩnyua kahũa. Mi yangu ilitoka. Mimi ni ya tatu. Niki kĩrathiĩ na mbere? Twambe tuge miscarriage nĩkĩ? Miscarriage nĩ nda kuma ĩtakinyĩtie wiki 20. Ĩyo nĩ hakuhĩ nĩ mĩeri ĩna na nuthu. Tondũ ũcio nĩ mwana ũtangĩhona angiuma hĩndĩ ĩyo. Na mwana arĩ kũingĩra arĩ gũtuĩka fertilization ĩrĩ kũ happen aingĩra nyũngũ ya nyina. Rĩu kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga aume. In fact ona nyũngũ ndĩendaga gũkua nĩ kũrĩa ringagĩrĩrio. So nĩ thaithagwo. In fact mwana arĩ kũingĩra nyũngũ yambagĩrĩria kũgeria kũruta. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga yume. Wa mbere nĩ atĩ tũngĩrora mũtumia arĩ kũnyita nda ciumia cia mbere 14 mĩeri 3 ya mbere mwana ũcio anyitagĩrĩrwo nĩ itumbĩ rĩrĩa rĩarutire nĩ ova rĩrĩa rĩarutire itumbĩ tondũ ndarĩ na wĩhoti akaheo hormones nĩ itumbĩ rĩu kinya agatura placenta nĩ njogu kinya agatura placenta yake rĩu ambĩrĩrie kwĩhe ũikaro tondũ atarĩ na hormone ĩyo akũheo nĩ itumbĩ rĩ no akuma na nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ turona nda ikiuma kĩndũ mbere ya wiki 12 ukaigua mutimia nĩ aranyitĩte nda na akenete na nĩ ambĩrĩria kura hanini gathakame arabu ukaigua nĩ aumire nda hĩndĩ ĩyo kaingĩ nĩ kuga atĩ itumbĩ rĩrĩa rĩa muheire mwana rĩtinahota gũthiĩ na mbere kũmũhe hormone cia kũigana cia kũnyitĩrĩra mwana ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkaga nĩ atĩ angĩkorwo mwana ũrĩa ũgũturwo nĩ kĩndũ gĩgatuĩka monster nĩ kĩndũ gĩtagatuĩka mũndũ rĩu acio nao nĩ maregagwo nĩ mwĩrĩ the first 10 weeks nda iria nyingĩ ciumaga rĩ nĩ kĩndũ gĩtagatuĩka mũndũ na mwĩrĩ ũgasense ũkarega ũkareject na tarĩu atimia igana mangĩnyita nda igana rĩmwe kuma atimia 13 kinya 20 no nginya nda icio ciume spontaneous nĩ ikuma ciaragwo na mwĩrĩ nĩ ciregagwo nĩ mwĩrĩ ikaregwo nĩ mwĩrĩ hihi nĩ ũndũ wa ũguo ciuma abnormal rĩngĩ ndauma na kĩongo gĩture wega rĩngĩ ndauma kĩndũ important mwĩrĩ ũkarega then rĩu kũrĩa maremagwo nĩ itumbĩ kũnyitĩrĩra so acio nĩ gĩkundi kĩmwe then kũrĩa angĩ rĩu nyũngũ yo yenyewe ĩna mathĩna nyũngũ ĩngĩkorwo na thĩna wa tarĩu nĩ kuĩte fibroids nyingĩ mwana harĩa kũigĩrĩra rĩ either eigĩrĩre fibroid igũrũ aremwo nĩ kũgĩa thakame ya kũigana then akũra hanini rĩ aremwo nĩ gĩa kũrĩa rĩ ndeyo ĩkauma kana angĩkorwo
fibroids cinyitanĩte ũndũ itangĩmũreka akũre expand akũre then ikauma then angĩkorwo tarĩ nyũngũ kũrĩ nyũngũ cikoragwo ciganĩtie maũndũ ũndũ itangĩhota kũnyita nda netũrie so ĩyo nayo nĩ kuma then tũngĩikaikũrũka tũkore kũrĩa mũromo wa njĩra ya mwana mũromo wa nyũngũ ĩyo ĩtagwo cervix ikaraga ĩnyitĩtie mwana arĩ nda kinya mĩeri ya gũciara ya kinya ikahingũka rĩu gwĩ cervixes ingĩ cikoragwo cirĩ loose wona mwana akinyia ta wiki 15 16 rĩ aiyũra nyũngũ rĩ cervix ikarekereria akauma so rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno maratũma icio na reke nyambĩrĩrie na kuoni andũ ũhoro wa cervix ĩyo gũtuĩka loose cervix no ĩtuĩke loose nĩ ũndũ wa akĩgĩa mwana no marĩ arĩ o thibitarĩ wega akĩgĩa mwana rĩ cervix ĩtarũke hĩndĩ ĩyo no ĩtuĩke loose nĩ ũguo kana kĩrĩa kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ rĩkagwo rĩ ta rĩu ũngĩigua miscarriage kũrĩ kĩndũ gĩtagwo miscarriage nĩ kuma nda naturally na kũrĩ kũruta nda rĩu andũ arĩa mararuta nda rĩ matũmaga mahingũraga cervix na force tondũ nĩguo njĩra ĩyo yume nĩguo nda yume thĩinĩ na kũhingũra kũu kwa na force rĩ nĩ gũtuĩkaga cervix ĩkaremwo nĩ kwĩnyitia rĩngĩ ĩgatũraga ĩrekagia ciana rĩu kwĩ maũndũ merĩ mega ciothe ti maũndũ moru ũrĩa mũtumia ũtindaga akiuma nda tondũ itumbĩ nĩ rĩremagwo nĩ kũnyitĩrĩra mwana ĩ ũcio nĩ tũrĩ ndawa tũmaheaga cia gũteithia itumbĩ kinya mwana ageturĩra njogu yake so ĩyo nĩ tũngĩona ta rĩu mũtumia nĩ auma nda ĩmwe nĩ auma nda ĩngĩ ona tũtoe piu atĩ nĩkĩo gĩtũmi nĩ tũmũheaga ndawa cia kũnyitĩrĩra nda ĩyo then ũyũ wa gũtuĩka atĩ cervix nĩ loose nĩ ĩragũithia ĩ ũcio nĩ tuohaga kĩndũ twĩtaga stitch ũkoha tarĩ ũrĩa ũnyitagĩrĩria kĩndũ ũkoha ĩgatũra ũguo agakinya kũgĩa mwana ũkohora ũkuoha cervix yo yenyewe ũkuoha mũromo ũcio nĩ ũndũ twĩkaga twĩ theater ũgũtheca ũcoke ũgucĩrĩrie nĩ mũgonie hĩndĩ ĩyo nĩ agonetio nĩ theater no hĩndĩ ĩyo roiga hĩndĩ ĩyo rĩ nda ndiumĩte nĩ kũgitĩra mũcoka mũhe bed rest ona kaingĩ ndakũnindi bed rest mwarĩkia gũtuma twarĩkia gũtuma agĩa bed rest ya wiki ta igĩrĩ rĩ nĩ akwambĩrĩria kũruta mawĩra make uthi ũcio ũgacoka kũrutwo rĩ tũrutaga rĩu gwakinya 37 weeks mwana nĩ atuĩka mature tũgathiĩ tũkaruta uthi nĩguo ngĩhote kũhingũka haha wagweta rĩ fistula ĩrĩa ũkĩrako fistula ndĩkonainie na kũrũndũ ĩrĩa affect ũhoro wĩgiĩ gũkua pregnancy ya mwana fistula nĩ kuga atĩ harĩ connection kuma either kwa urine kana gwa kĩoro hena irima andũ aingĩ mena fistula rĩ ona mathũkanĩtio so much atĩ ona cervix nĩ kũnindi gũgatumwo no kaingĩ na kaingĩ twambaga gũtuma fistula tũgacoka kũreka andũ magĩe mwana no agĩe fistula akĩheo mwana yes fistula nyingĩ igĩagwo mũndũ akĩgĩa mwana nakĩo mũhĩni karĩnjaga atumia mathiĩ thibitarĩ mathiĩ thibitarĩ tondũ ũrĩa gwĩkĩkaga rĩ nĩ atĩ kĩongo kĩa mwana kĩngĩkorwo kĩnene kũrũgama hĩndĩ ma nyina rĩu kĩongo batumia matugana kũhingũka na batĩ kũhingũka ndiũ nĩ inji cigana mahĩndĩ matihingũkaga mahĩndĩ marĩa ũrĩa maturirwo kĩrĩa kĩhingũkaga rĩ nĩ cervix nĩyo mũromo wa kumĩra mwana mũromo wa ihu no kĩongo rĩ no nginya gĩikũrũke through gĩikũrũke pelvis mahĩndĩ maya ma pelvis tumetaga honge mahĩndĩ ma honge kĩongo no nginya kĩhote gũikũrũka honge kiume nĩguo gĩkahingũrĩra na kũrĩa nja rĩu angĩkorwo mahĩndĩ ma nyina rumu ĩrĩa marĩ nayo matingĩiganĩra kĩongo gĩkĩ kĩa mwana rĩu mwana atindaga hau tondũ nyũngũ ya mwana ĩtindĩkaga
ikenyitia niguo tindike mwana ume na nja riu kiongo kiingiragio honge-ini akageria gutindika gitirauma tondu ni kinene aitha nyina ni munini kana kiongo ni kinene riu giatura hau rigi hau ihinde ria kiongo haria kihihinyite njira ya mathugumo ri hakahihinyanio kiongo kia mwana na honge cia nyina riu bladder ikanyitwo gitagata-ini kia mahindi macio meri yanyitwo kahinda kaigana ona ikaga kugia thakame ikaga kugia blood supply ikabutha o hindi no ibuthaga hau inginyitwo ta riu ta mathaa 5-10 ndirahota kugia blood supply riu ni kubutha koguo ona ria kiongo kiu gikarutwo riu hagakorwo hari irima haria hekuhihinyitwo ni kuroruha yes riu hau hakagea irima riu nirio fistula riu tondu riria mwana arehera ri kurigia connection ya kuma njira ya mathugumo na njira ya muthamaki arabu na thutha nakuo onakuo no gukorwo kuhihinyitwo njira ya kioro mathugumo makaumira njira ya kioro na kioro ikaumira na njira ya mathugumo maumagira njira ya muthamaki na kioro gikaumira njira ya muthamaki ikanyitana igakorana cieri na kuu njira ya muthamaki ndio kenuka muno muno ni muthondekaga thina tocio ni tutumaga fistula gutuma fistula reke njuge kaingi na kaingi nducikoraga private hospitals cikoragwo kaingi na kaingi gwa thirikari tondu ni kiundu gituraga miaka mingi muno wega wa private hospital tari ungiona ati hari undu tocio wekeka tondu ona rimwe se tugika operation ni tutemaga thungi gakaregenyaga gatiroka tungimenyo hau ri ni tutumaga o hindi iyo no uyu wa kunyitiririo ni mahindi ma mwana na mahindi ma nyina tondu wa kwaga blood supply ndungituma hindi iyo in fact etagirirwo irima rigetura haria riothe rikwenda niguo ambiririe gutumwo nä njå tå gå ikä kä å ria kä ngä kä rä a yumiria haha ndagätarä nä atä rauga mwana araina na pregnancy nake mwana aratiga kå hihia kana kå grow within the first 6 weeks nä gå twä ra nä kä gä rehaga å horo to wiki ithathatå cia mbere mwana å yå agatiga gå kå ra nayo heartbeat igatiga nä gå twä ra nä kä gä tå maga ndenda tå ikä rie na arua ambaä na ndagätarä tå ikä rie tå coke ndagätarä kå nene sms nä nyingä muno what causes bleeding apart from cancer and fibroids no agweta horo wa fibroids no tå rä ario nyingä horo wa fibroids na kå nyita nda wakora må ndå arerwo atä na fibroids rä rä a å kagä a mwana nä igathira it is a myth ka no ngano iria cietagwo cia marimu nä tå kå rania ici na ingä nyingä tå ikä ria coke kahinda atarä kå nene. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Nikiroka kugira afishine gwito. Runo wako heizio. Na rĩu nĩ gĩkĩ ũndĩigua mũkĩũrania? Kĩũrania? Wenda gũtua matũ makwa mena njika ndinaigua mũgĩtania waini. We nawe ũgũciria ũguo ndũrekĩra nginya cumbĩ ndũrenda gatomato ndũrenda kachili. Ngũrĩa ũmenyerete irio cia mũgũnda.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wigwatire Buroti Serviced, Kingswood Park, area negated community ekondo kuhoreru, thĩinĩ wa Vipingo Development Kilifi. Gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno kwĩna gwa kũhurũka, gũthakĩrwo nĩ ciana, kĩharo, na kwĩna maĩ ma kũigana oro ũndũ ũmwe na thitima. Thogora nĩ 2.8 million harĩ buroti ya 8 acre. Kenera discount ya ciringi 100,000 wagũra mbere ya tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ni urenda kwambiriria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Oka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Ni wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Nati maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico thiĩ wĩrĩ andũ a gwitũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũke thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *487*71#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa arĩmi othe. Ni ngatho nyingi muno ni SMS cianyu ndara. My mom akona cervical cancer stage 4 na akona miaka 54, anaweza saidikaje? Daktari, cervical cancer nacio ni nyongerereke muno muno. Riu nä kä å ria kä muno na pole sana kå rä må twä rore tondå cervical cancer nä ciongererekete na especially in the younger population na ideally most cervical cancer nä ikosagwo nä HPV, human papilloma virus, na nä harä wä ra njära njega må no ya gå screen cervical cancer especially harä atumia na pap smear nä yo ĩtagwo pap smear kana via vira especially thibitarĩ cia thirikari nĩ ũkũmĩona mũno na no nyende especially ko encourage atumia aingĩ na mũndũ anonana kĩmwĩrĩ at least within 3 years yakwa anjie gũkorwo routinely aikorwo agĩcekwo pap smear tondũ cancer ya cervical cancer nĩ ikaraga 10 to 15 years ingĩkakinya rĩu gũtuĩka cancer rĩu yakwanjia kũndirwo nayo especially if mũndũ ũyũ ena immunity intact. Rĩu gũkinya staging rĩ ya diagnosewo cervical cancer rĩ nĩ tũmatũmaga kũrĩ ndagĩtarĩ wa kahe gynecologist nĩguo magĩthiĩ makĩrorwo staging ya cancer ikinyĩte ho na stage 4 nĩ kuga nĩ spreadete nĩ thiĩte distal kuma harĩa yumire. Na at that point mostly twamatũma kũrĩ ndagĩtarĩ wa kahe nĩ matũmagwo kũrĩ oncologist, ndagĩtarĩ arĩa mathiraga na cancers na nĩ gũkĩarĩrĩria ũhoro wa chemotherapy kana radiation tondũ surgical excision na ndagĩtarĩ no explode kwarĩrĩria more into that nĩ endaga kaingĩ akorwo stage 1 kana stage 2B na ndagakĩre hau aje gũkĩra hau option nĩ cianjagia kũnyiha. Nĩ mũrimũ wongerereke. Cervical cancer ndagĩtarĩ wa kahe nĩ ĩmwe ya cancer iria ingĩnyitwo tene nĩ ihonagwo. Oya ona wega wayo nĩ ona ndĩbatiĩ gũtuĩka cancer tondũ tũngĩrũmĩrĩra na pap smear rĩ kũrĩ ũndũ cervix ĩthiaga ĩgĩcenjagia ĩgakwĩra ũmũthĩ yuma nomo
next year egoka kaundu kangi next year kaundu kangi igathie gicenjagia kiundu kwa miaka mingi o undu irathie gikwiraga nigutuika cancer nigukuhe warning hari warning ya miaka we gikundi so mutimia wothe ureka pap smear ndabati gugakinya gwitwo cancer abati gukinya gwitwo kindu gitagwo low grade kana high grade rĩu cells icenjetie kiundu ndabati gukinya kiugo cancer no ona ngikinya hau kiugo cancer itathiete muno no ehonagwo tungikinya cancer itarugite stage 2A stage 2A ni kuga ati ikaire onyu irio o cervix ine na nyongo-ini hanini na hihi ikahutia njira muthamaki hani ndikirite hau tondu ingikira hau ethie ikore na guku mahende-ini macio metirwo hungi ndingicoka kuma na iyo ni riu stage kinya 2A no twike operation no uria njiraga atimia please ndugakinye gwitwo cancer eka pap smear ciaku niguo ndugakinye gugerwo na cancer no na ungikerwo na cancer na uru ni ati ona cancer kiambiriria ri ndikoragwo no ndu irakwira ati ni riho ndiri na any signs ya gukwira oguko cells iracenjia ri na guko cancer iri atwetaga in situ no hindi yambiriria ndiri undu igukwira ati hakuhi ati we nayo no riu rigukinya na ku stage 2 ni ambagiriria kuma ta mathakame kuma ta ma discharge na ndukwenda gugakinya hau tondu hindi yo ni ratwika late so kuri mithondekere mingi stage up to stage 2A no to operate na turute gae ciothe iria ikonainie na kuria murimu ucio ungi spreadera na hihi mundu ahone na icio riu ni ihonagwo kuma stage 2 turi gukinya 2B na kou mbere ri tutingihota kuoperate koguo hindi iroragwo ni cells ici ikuhurwo na kaingi na kaingi ihuragwo na radiation gucinwo na thitima aidha kuma na nja kana kindu gitagwo brachytherapy na no nginya ni cinagwo niguo tariu reke ndimwire ndeto cia stage 4 riu icio iratuka stage 3 na 4 iri gukinya hau ri ikoragwo atiriri kaingi na kaingi ithiete kinye igatua fistula ira tukugaga iria ikoragwo igituo hindi ya guciara mwana ri cancer nayo tondu ni iri ta merita ni iriaga so cancer iri gukinya stage icio 4 ri ni iriire na kuria thungi ya tura njira ya muthugumo na actually ya njira ya kioro ya tura njira ya kioro so kuri stage icio 4 ri ikoragwo ati mutimia araruta mathugumo njira ya muthamaki tondu ni aturirwo irima ni cancer araruta kioro njira ya muthamaki na not only that cancer yo ni ta kinyama kibuthu gikuraga gikaremwo ni ta cauliflower gikuraga gikaremwo ni kwaga blood supply gikambiriria kunika kwenyura na kumumuthuka so kuri cienyo icio cia nyama buthu irauma kuri mathugumo maraumira ho matukanite na kioro so you can imagine mirukiria ikoragwo stage icio 4 so muciru kana riu ari thibitari riu manage ka mucie ucio ni akuremera mucie na uru wa cancer ya cervix ni ati ndikuragaga na rua ndiri handu ekuhiriirie handu horu ingikuraga na rua vitals riu ugutura nayo uture nayo o uthiragirira na riu wega wati ta riu kuhurwo na thitima ni kunyihanyihia manyama maya niguo muruki ucio nyihanyihia at least niguo ambiririe kugia na kwaga kununga muno no ndangihona riu stage 4 ndangihona tucokie na thutha haria njenga gukuragia ri yes tunabatana haha arathinjwo wa muthinja ri ni agacokerera njira ya muthamaki niguo ngiorauga ati hai doc kuna very important point in limis venye naweza kuwa tight tena after giving birth tore kumuthinja haha wauga ni wakinya wona ni ukuoya kanyama gaka weherie na hihi ona uri china hau ni aricokerera mwago
tene tawa tene tũngĩkorwo tũtikinyĩte cancer kana tũngĩkorwo tũtikinyĩte cancer rĩ ũndũ tũradeal ona cervix yes tondũ tũtarĩ tũramĩta cancer tũngĩmĩta low grade kana high grade tuthiaga tukarenga handũ gacervix nĩ kwema harĩa on the cervix yambagĩrĩria ndeto icio so tuthiaga tukema hau tukeheria hĩndĩ ĩyo thutha wa ta mĩeri 3 rĩ nĩ makuonana kĩmwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtweka na ndakũigua ruo na no akwenda so she will not be mechanical no tondũ ndeto cia kwenda citiumaga njĩra ya mwana ciumaga matumbĩ-inĩ hormones icio nĩcio itũmaga kwĩ makaĩ makoragwo gũkũ makaĩ nĩ magũtũma nĩ makũruta mamira magũtũma mũthamaki ahote kũingĩra macio batholins nĩ motenderũ yes ũgire woka ũkũrĩ kũruta eko nĩ motenderũ no kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia aigue nĩ arenda kana ndarenda rĩ nĩ matumbĩ tarĩu ovaries nĩ ovaries yes tarĩu rĩrĩa araruta itumbĩ rĩ nĩ akoragwo ta ũrĩa ngui ĩtagwo estrus ĩrĩ na mwaki so rĩu akĩruta itumbĩ hĩndĩ ĩyo akoragwo akĩenda mũno koguo atumia tũmonaga rĩ no kũhoreria makorwo mahorereirie hĩndĩ ya itumbĩ rĩkiuma rĩ no matũhe mangĩ no matũhe so mũndũ arĩ gũthĩnjwo nĩ ahotaga gũcoka njĩra no arĩa matahotaga gũcoka rĩ rĩu nĩ ĩrĩ stage ya nakũu mbere ta stage arĩa marĩkwo marĩcinwo na thitima tondũ mũcinĩre ũrĩa ũcinagwo so that nĩ gũcina na thitima nĩ gũcina biũ nĩ ta kũhĩhia na mwaki biũ nĩ kũraga koguo hakagĩa so nĩ cells aroragwo nĩguo itige gũkũra na cinyihanyihe na citige kũingĩra citige gũitĩka cirĩ mbuthu rĩu nĩcio cicinagwo inactive kana okay so rĩu ũcio rĩngĩ na rĩngĩ no arĩ mo tondũ njĩra ya mũthamaki nĩ cokanagĩrĩra mũno nĩ tekũhĩhĩtio na mwaki ĩgacokanĩrĩra o torĩa ngothi ĩhĩaga yes ndagĩtarĩ he maũndũ tũrerwo haha kĩũria njenga kũrĩkia ũhoro wĩgiĩ miscarriage ta twĩre kana maũndũ ma hihi atumia aitũ no makĩmenye kana arĩa maratũrora smoking wandĩka hau atĩ smoking nĩ ĩrehaga miscarriage caffeine kahũa nĩ gũtwĩra kana nĩ karehaga njohi kũratuĩka atumia nĩo maramenya mĩaki ĩrĩa mĩrũrũ tao kũrehereire illegal drugs kwĩna incompetent cervix kwĩna lupus nĩ gwĩkĩra kĩu ndĩgĩkaga nĩ gwĩkĩra ta kĩu kwĩna kidney diseases mĩrimũ ya higo mũtumia na thĩna wa higo na ndoĩ na ĩngĩ nyonire nĩ hormonal imbalance na chromosomal abnormalities maũndũ maya rĩ nĩ maũndũ hihi mũtumia abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩ rĩu harĩa njenga maica makinyĩte kana ũrĩa maũndũ marathiĩ ona ndagĩtarĩ na atwĩra emerging diseases ũratauga emerging technologies rĩ atĩ rĩu thikũ ici ti atĩ mũtumia atĩ ekorage nĩ arohire nda nĩ gwĩkora ta hĩndĩ yanyu atĩ mũtumia nĩ gwĩkora ekoraga na rĩngĩ ona akakinya nginya kũgĩa mwana ndarĩ na thĩna atĩ kwa ihinda rĩrĩ modernity ĩretia mũtumia ethagathaga ndagakorwo rĩngĩ maũndũ maya rĩ nĩ marĩtũma agĩe na miscarriage yes kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na especially ũguo ndagĩtarĩ aigire very nicely said nĩ atĩ nĩma miscarriages nĩ ciongererekete but maũndũ mau wauga rĩ they all could lead to o tiga caffeine ndirĩ ndona ikuĩtie ũhoro wa miscarriages na kahũa caffeine ĩkoragwo kahũa-inĩ kana macani-inĩ cierĩ but ũngĩrora rĩ I think kĩndũ kĩrĩa mũno kĩra affect na ndagĩtarĩ naigire the first trimester rĩ mĩeri icio 12 ũguo rĩ hormones nĩcio ikoragwo igĩsupport mwana ũcio tondũ ndarĩ kĩrĩa arakĩnyitĩrĩra wega na so harĩ maũndũ ũngĩka ma affect hormones icio number 1 njohi thigara irio stress gũkorwo mũndũ nĩohete nda na ndaramenya we no ma stress gũkũ arahũrana namo ma bũrũri ũgĩkũra na what we see mostly indo iria ũrona nĩ diet mũno gũkorwo ĩgĩcontributerwo na mũno especially
this junk food ici andå mararä gå na må dairy product ukona what is happening nä atä we are all hormonal creatures. Okay, na yesterday actually was in New Zealand na US ma conduct yari njega muno ya dairy products ogira mabũrũri maya ma producer mass production ya dairy products either nĩ cheese nĩ matumbĩ sorry nĩ iria kana nĩ nyama kana kĩ indo icio nĩ ikoragwo ikĩhũrwo mũno na hormones o estrogen ĩrĩa ng'ombe-inĩ no tũrĩ nayo uruga ici ng'ombe heagwo igacoka igakamwo igacoka nĩ tũrĩrĩa nyama ciayo icio cio hormones icio tucoka tukarĩo na ithu tũcikabũragia biũ ati itingi gutire mwaki ũngĩũraga nĩ mwaki wothe first of all rĩkĩ process nĩguo rĩ package rĩ ndũngĩũraga hormone ĩyo ona nyama ona cheese nĩguo no rĩhiũhie rĩtiroraga hormone ĩyo so warĩa hormones ici rĩ cigũka cingĩre mwĩrĩ-inĩ nacio na tiga ona icio ona irio ici deep fried ta rĩu wonaga mwana atĩ aretia chips mwana nĩ etirie hamburger mwana nĩ etirie ciĩtagwo ndo ici sausage na ndũĩ kana thambutha indo icio ciothe deep fried rĩ na dairy product iria moire rĩ cioka ikũingĩra mwĩrĩ hormones ici tũraiga estrogen na progesterone ithondekagwo na maguta na so ciongerera rĩ nĩ ũkũ-imbalance hormone what was balanced rĩu nĩ ũkwanjia gũthũkia na so through that process nĩkĩo ũrona ikĩanjia gwĩka atĩa na bata ũrĩa mwega mũno na ndirĩ ndona gũkorwo ndagĩtarĩ nĩ amonaga niĩ ndirĩ ndona gũkũ especially andũ maroka gwĩka preconceptual counseling atĩ mauge rĩu nĩ twahikania na nĩ tũĩ mahiki twĩtagwo mohiki nĩ mahikania what's the goal twambagĩrĩra kũmatarĩra mĩeri magĩe ciana no ndũkamana they plan ũhiki they plan after party they plan kũrũ gwĩtwo honeymoon ũngĩhĩtio mona in between after that no macokire na kĩndũ twĩtaga honeymoon cystitis tondũ ũrĩa mekire kũrĩa rĩ magĩire na infection na ngurario rĩu ithuĩ nĩ ngurario icio tũkona tũtingĩona kĩndũ kĩngĩ mũkaga gũthondeka nĩcio tũgũka gũthondeka nguraro no andũ acio ndũkamona makiuga moka rĩu mũtũtare tũkũgĩa ciana atĩa ũyũ athimwo then they come together magĩe ciana and it is very important I think arĩa aciari ona mũkĩbanga ũhoro wa ũhiki ona mũgĩthiĩ ũthoni okorwo hena ciana ikũbomwo mwĩte ndagĩtarĩ kana mwĩte muge andũ aya matarwo atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa after that to hau nĩho mathĩna maingĩ maronekana ndagĩtarĩ nĩguo ũtheke rĩ ingĩkata na kũria kĩũria rĩ ona atumia ona gũkũ matirekera nguo cia thĩinĩ nĩ ũĩ ũguo aingĩ njengatheka kĩũria nĩ kĩora rĩu rĩ njengatheka nĩngũririkana kwĩ mĩrimũ marathiĩ makĩũnganagia gũkũ magĩtuaga nĩ modernity kũndũ gũkũ rĩ njengarĩ no maragũrũkia rũkũngũ mbĩri huho hena ingĩ ciĩtagwo ngoma ciaka nĩ ũciũĩ ciũkanagia nginya maratathi rĩu rĩ nginya rũkũngũ riboti ya mũthamaki cioro gũkũ taũni na kũrĩa kũngĩ kwĩ mĩrimũ ĩrokania na atumia gwĩciria tete ya modern makawĩkĩra nguo cia thĩinĩ makarwara aca gwĩkĩra nguo ya thĩinĩ ti must gwĩkĩra nguo ya thĩinĩ nĩ ndĩgiragia rũkũngũ gũtirĩ rũkũngũ rũrĩrehe mĩrimũ rũtiũmbũkaga ũguo in fact on the contrary mũndũ angĩkorwo handũ arĩ at peace nĩ atige gwĩkĩra nguo ya thĩinĩ rĩu ndauga rĩrĩ ndauga mũciĩ ĩndo mũciĩ kũndũ kũhoreru gwĩ gĩtĩo na thayũ ndauga gũkũ bara-inĩ gũkũ taũni ndĩrageria gwĩciria nĩkĩ kĩngĩhurutĩka kĩingĩre njĩra ĩyo ngaga tiga hihi gũkĩhũthĩra cioro no ndũkĩũĩ gũkĩhũthĩra cioro ona ũrĩ na thurarĩ ya thĩinĩ no nginya ũrute ũkĩhũthĩra kĩoro so thurarĩ ndĩrĩ ũndũ ũragitĩra mũnene no nĩ indecent ti kuga atĩ mathiage ũguo mathiaga na matingenagia no nĩ wĩkĩrĩte ũira ũhoro ũcio nĩ mokaga aingĩ mũno gwakwa mokaga ũguo marĩ ndekinyĩte haha na matirĩ na thurũgarĩ
na they are very na mena gakuo gaikaire uguo ngamera riu ngigwa ri kungithii atia ugatuika no kwanirira giathi ni alright ndenda tucoke ha uyu mwana utigira gukura ena wiki 6 atiga gukura na agithii kurorwo nyingi ringi akorwo mwana ni atigire gukura na ona gutire heartbeat igitumikia uhanike korwo giki uguo ni undu twitaga blighted ovum uguo ni kuga ati nita bebe uria ituraga bebe na ndinatura bebe ungithandura so uyu ni mwana wa ugutuikaga mwana no atuika blighted kuga blighted ni kuga ati ndanagia na heartbeat mundu ari kunyita nda wiki 6 cia mbere mwana ucio ni abati gukorwo na heartbeat koguo angithie echo ultrasound ni agukorwo ati kana kau karenda ni kari na heartbeat kuri mataturaga heartbeat at all nacio riu matigatuika mundu tondu utari na heartbeat ndungihota kwihe irio na ndungihota kwihe oxygen tondu ria heartbeat ikaga ire kuma kwi nyina irio na oxygen riu heartbeat niwe ihuraga igatwara kuu kungi so kuri mataturaga heartbeat acio initially kuri ange makoragwo na heartbeat no igatiga gukura for some reason one ni ati kindu kiria tukugite itumbiri riakinya handu riaremwo ni kunyitirira mwana uyu riaremwo ni kumuhe hormone cia kuigana niguo ageturira placenta niguo ahote kwirutira oxygen na irio kwa nyina mbere yo ateithagiririo ni itumbi undungi utumaga again mwana ucio arari na heartbeat ambiririe kwaga heartbeat ure akue ni ati mwana at the beginning njiraga andu mwana atari aratura nyungu ya atari aratura njogu ri ahiana ta nyumba ya igi wasp so no uthie mwana urakuite wega uthie ringi uthie ugie bump utuvio mwana ucio inaine na ari kwambiria kuinaina haria kwinyitiriire ringi na ringi ni aheanaga warning ati hari bleeding ira happen kaingi na kaingi agiko atuvirio na danehera danonro hanene ringi na ringi no he mundu no heo dawa na acoke no kuri riria ari tuvio onro hanene undu uri ungi by the way utuvagia andu muno na tungikora ati mutimia ni arari ni aumite ndaciga no na kublight uguo ri ni actual ni sexual intercourse ni kuonana kimwiri tondu kuringa nyungu ya nyungu ya mwana kuringa njira na muthamaki ni kuinainagia nyungu na in fact mundu othe makoragwo na trauma otoguo uthire bump-ini wagia trauma ona trauma ya sex koguo tungiona kindu twitaga delicate pregnancy ni twiraga andu mutikonane kimwiri so riu kuri uri utanatura ngoro na kuri uturire ngoro no aga gukura for some reason agire gukura ringi maybe ne chromosome abnormality very severe kana aga gukura tondu ni aremirwo ovary ni remirwo ni kumunyitirira kana atuvio riu eheranira kuma hari nyina aremwo ni kuhe irio so ni uri koraga mundu arari na say na mieri 3 agithi gwikwa ultrasound arerwo ati ari na wiki 6 tondu mwana ucio ari gutiga gukura ambagiriria go shrink kunyiha so mwana gukua ti undu very simple ni undu ukwenda mundu amenye nada na ehariririe na agiona ona kaundu kanini ta bleeding hanini agatengera kwi ndagitari tondu ringi na ringi no ekorwo heartbeat iri ho na hari heartbeat ni tugeragia kumuhe maundu ma kugeria mwana ucio akure no angiko riu hatari heartbeat no nginya ume so icio cietagwo
blighted ino heartbeat yorire mutumia uri korwo ena makiria ma miscarriage imwe uyu nake mumutwaraga atia agiro ni he ukinya handu mumwire ruti ya ucaria ciana uhoro utigana naguo ka no mumukumo encourage na thavari no gukorwo hana atia tene nie tugithoma ri tweragwo mutumia umite nda ithatu ri tumitaga habitual abortion nacio tukamateki very seriously tondu ona yakana ni kuma no thiko ici ri tutietagirira maume ithatu uri kuma nda ya mbere ri twethaga gitumi niki ni cervix irari loose kana ni itumbirira remirwo ni kunyitirira mwana kana ni mwana urari abnormal so agikoo ni itumbirira remirwo ni ovarira remirwo ni kunyitirira mwana ri ukinyita ndewe ingi ona atanambiriria gutura ngoro turi kumenya ati ni wanyita nda riu twambagiriria guteithia ovary na hormones tukakuongerera hormones o wanyita nda o uguo tukamuhe supplements cia hormone ti supplement ici supplement cia hormone supplement ni enhancement tukamuhe enhance na progesterone na hormone twita progesterone tondu yo niyo inyitagirira ndakinya ndiko muteithira murageria kumuteithiriria tariu turi kumenya ni anyita ndari ona ndakinyite hagu kamenya kana en heartbeat tukaberia kumuhe dawa tondu kaingi na kaingi magieterera ati ni akableed hanini moke tumateithie ri it could be too late so twambagiririo tene uri kuma nda ya mbere na waumire circumstances itaramenyeka nikiri riu tukaberia gugu support mwana ucio niguo tugikinyia wiki thathatu ri twike ultrasound tuoneka hari heartbeat hako hari heartbeat tugathio na mbere na gu support so aya angi tungiko ati ni cervix irari loose tukamenya makinya wiki 14 ri ni tukekira stitch na kiria gituma tweterere wiki 14 although rimwe na ni twikagira wiki 12 angiko cervix ni njuru muno no twetagirira week 14 niguo ciana iria ciothe cina chromosomes very abnormal cikorwo ciarutwo ni mwiri cikorwo cia rejectwo ni mwiri usually ari gukinyia 12 weeks ni mundu normal na ni etikiritwo ni mwiri no mbere yo no akorwo arutitwo so twetagirira cervix tuoneka ni akurutwo ni mwiri tugicoka gwikira rurigi so ni kuringana na niki tatwira riri ka neto ya kwewikiria ona ngweciragia tuikirie niguo tucoke tuke turikira makiria kendige ndakuhithia hakwira go mutumia ni abati mutumia twiragwo ati auma ndari ni athambagio ni kiu kucia kiu ni ukorwo tucokeria na haha oima ri hi atanagia ndengere ni abati guka kuri wakahe mathie karugendo hihi atano handa ndoigwa kiuria kiaga kuhithia Santi sana na tabarira yake muri rugigwa maundu ma kuma kundu kungitiga thiini wa tabarira yake muri reke tuikirie coke kaida tariko na Goko top kia twahitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka na mukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only giri magana matatu 95 peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugundo utugo turekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuo juja turengete thogora kinyagia 495,000 only na cici ciothe ni title cia mugundo uyu tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria Gitira indo ciaku cia networking na servers na njira ya gutigirira ati no andu aria we wihitukiirie marahutania nacio. Safaricom Business is enabling organizations to connect, protect, enable and transform their businesses by leveraging technology and innovation. Visit www.business.safaricom.co.ke.
niki roka kugira wabici-inĩ gwitũ rĩu no wakũhe icio na rĩu nĩkĩ kĩu ndaigua mũkĩũrania Mada huzo mato makwa mena jika dinaigwa mũgĩtania waini we nawe ũgũciria ũguo ndũrekĩra nginya cumbĩ ndũrenda gatomato ndũrenda kachili ngũrĩa ũmenyerete irio cia mũgũnda Nĩ ngatho nyingĩ mũno. I survived eclampsia, which led me to ICU, and I really fear having another baby because of the ordeal. Kindly advise, because I would like to have another baby. Ask Dr. Jane how blood group negative affects pregnancy. Na nĩ guonete mũndũ ũngĩ still ũrori ũhoro wa blood group akauga wena mwana wake mati blood group ĩmwe. I don't know aramenyire atĩa. Na akauga kindu 6 months pregnant, so niho itanamenya aramenyire atia. Then not rathi na mbere ucio ũngĩ nake akauga good morning Kimuri, thank you very much for letting us know what happens. We really did not know that a body can reject an abnormal pregnancy. My wife has had 6 miscarriages. We are still trying. She's 44. Please advise, should we stop or should we continue? This is your idea. Inooro Jabaira. Hekure ke utokoreti kia utokoreti aterere mutumia re ne umada. Yes. Miscarriage. Hekitu gitagwo guthambia. Ni gutwira guthambio ni gwika ate amwe maguga ate ni reruo muno, then egwikara ihinda rigana ate riu muthie thabari nake hihi niguo ndeno ikumite ndekoimerenge mutumia angiuma nda ringi na ringi uciaro ucio wothe nduhotaga kuma kindu twitaga incomplete miscarriage na iyo no nginya irutwo tondu ingitigwo thiini wa nyungu ni kindu kibuthu ni kindu gikuo na ni gikuhana ne thakame kana ni nyama kana ni manyama na mathakame ni taini na ni indo itari njega na ni ikuhuthira na kuu thiini so kuri maundu meri tungithambia recently ni kuri dawa iheanagwo na no tukuhe dawa umerie niguo ndeo irute no ona tungikuhe dawa no nginya tugutume ultrasound tuone ati yothe ni yaumire tondu tungitiga maundu mahuthu na kuu thiini ni ukurwara murimu munene muno nyungu ingihutha ni undu muritu muno then hari undu ungi wa guthambia uria traditional tutwaraga mundu theater akagonio tugathie thiini wa nyungu yake mugakurura literally gukurura ukaruta material icio ciothe tondu ungiaga kuruta one ni akugia infection njuru muno kinya kundu akahinga mikihanda kagia mwana ungi koguo no nginya indo icio buthu irutwo kana ikurutwo na guthambio physical kana ikurutwo na guthambio na dawa ko mucoke muiregete tucoke tuiregete tutikuiregete no guthambia turi gukurura ciothe ri ni tumenyaga ati riu ni ciathira riu ahone na hindi yo nyungu ikenyitia igacoka kawaida agacoka gucokerera riu turi guthambia uguo wega mundu ni abati guikara meri 3 kuona period 3 consecutively atananyita ndenge tondu period ire yukaga kathimida thiini wa nyungu igacoka ikonura hindi yo twakurura riu ni waigua kwi makuhuku so ni akunidi kugia period 3 kwina irema ni akunidi kugia period 3 acoke ambĩrĩrie gwetha nda ciũke ithiminde na ciaraganie ithiminde nĩguo atuĩke tayari koguo after 3 months after 3 periods ta mĩeri 3 kana hihi no nĩ harĩa akambĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩyo thutha arĩ kũgĩa period 3 rĩ no ambĩrĩrie gwetha mwana ũngĩ haha agĩra period rĩ nĩ abatie kũmenya nĩ kĩĩ gĩatũmĩte ndeo yume
mbere ya riu niguo akiuga atiriri hari mieri ino itatu ri riu no njohe mwana ndabate ku establish niki giathi na January kuma ri nitubatie kumenya biu niki giatuma yume ta riria tugukurura indo icio ri ona nitucitumaga laboratory culture cikarorwo kana ciarĩ any abnormal chromosomes tungiko ta riu ucio njiguire ate umite ithathatũ ucio no athie arorwo kana material icio ciĩna ũndũ very abnormal chromosomal abnormalities na nitucokaga tukarora maundu mangĩ gwe maroragwo kana ni hakubatara investigation turi guthambia no rukuma riu hau riu no mu advise kana riu hindi nĩrĩo tukumu advise then weraumire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kana nĩ tanahota gũkuo wega nĩ ovary kana nĩ nyũngũ ĩraregire kana ĩraregirwo nĩ abnormality riu nĩ tukumwĩra how to go forward kũgũragathie kanitha kũhoerwo agĩitagĩrĩrio maguta no itĩrĩrio maguta no yakũnindi gũtuona ekemeri no ekemeri tondu uria muheani ni ucio ri iguru igo gutuka mwana kana kenda nikeoha nikeita na njogu nikikiu twana turenda ni tuthaki muno na tutimenyaga ati njogu ni rirurigi koguo twikaga skip hop skip and jump rimwe tukeita kuguru ringi tukeoha guoko ringi tukeoha ngingo na njogu kindu kiu kiraihu kia njogu gitagwo ate umbilical the cord umbilical cord niguo yore matindaga magithaka nayo niguo thigira okay matindaga makiruga rimwe ni makuita ringi makeitura riu uru ni ate rimwe mangiita no meite kia biu na marikuira ku so kageita ngingo no muhote kweheria giito kiu mutimia wothe ukuite ndari nyambiririo ni abatie kumenya uria mwana wake athakaga gutire mutimia utoya ate mwana wake athakaga rina na athakaga rina ni kuri pattern ukoragwo wi uria mwana wake athakaga mwana angitiga guthaka kana uigue mithakire uyo wiyuragie unu arathaka uthie kwi ndagitari tondu ringi na ringi ni ohete ona no ehe kuguru no aguciriria njogu iyo ri amini aguciriria kodi iyo ri iremwo ni kumuhe thakame iremwo ni kumuhe oxygen ona no iite na kuguru kana no iite na ngingo tondu iyo njogu iyo kodi ibati gukorwo iri very loose niguo nyina pampu thakame ri igathie kwi mwana no igi nyitio handu riu ni kurehe thina kana ona ringi ni mekaga iyo hop and jump magekira ikundo na makaguciriria na mwana agakua tondu ndarahota kugia iyo niyo connection ya nyina na mwana na itaratwara thakame ndaragia oxygen na ndaragia irio koguo ni akuita so mutimia uraigua mwana ndarathaka ngiciria mwana uyu ndarathaka please utengere kwi ndagitari niguo turore atiriri niki ari o muoyo kana ari o muoyo na turore niki kiratuma ringi twikaga ultrasound tungikora ari na thina ri tukaruta ringi ona tutigwika ultrasound ungiuka utwire mwana ndarathaka tuthikiririe ngoro tuigue hari riri tukwiraga akinyite wa kurutwo tukwiraga reke tumurute turagire na mbere niki kiuru so ni meitaga no mo recommend clinical abortion at that point eko hihi uri aitete tatangi ngore kundu mungiuga uyu reke turute riu clinical abortion ni yukaga before 20 weeks koguo gutire abortion ni after 20 weeks after 20 weeks ni delivery atete ona kaiko kaigana good tondu mwana wa 20 weeks ni akuhona ni agutura 20 weeks ni mieri igana 20 weeks ni mieri 4 na nuthu kauga gatuika kei ni aturaga so abortion riu ni aikurukirio yatwire iragwo ni 28 weeks no riria gwatwikire technology ici iroka kana ni gaguciarwo na 20 weeks na gakarerwo na gagatwika mundu riu abortion ni ikurukio to 20 weeks so mundu wothe uciaritwo after 20 weeks ucio ti miscarriage iyo ni guciara ona kone abortion no guciara iyo ti abortion
kuu nĩ gũciara kũu nĩ premature ĩno ĩngĩ nĩ abortion. Ndagĩtarĩ kwĩragwo ũnyinyi wĩ njacĩ twĩna mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ ĩno mũno mũno aya tũrona rĩu nĩ marathire university mũndũ rĩu nĩ arathire hostel araigua tarĩ we thĩ tarĩ ithe ena ũhoro ũrĩa aratinda akĩrwo ndũgathiĩ thaa ici ndũgoke thaa ici ena freedom. So a lot of sex is going on kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrathiĩ mũno na mbere na mũno mũno rika rĩrĩ inyinyi. Waicoka gwekorwo atĩrĩrĩ atĩ akĩrĩkia ũguo ona kanda nĩyo ĩramwĩra ke mbeca ici ũthiĩ ũkagũre P2 kenda kanyamũ ici ũthiĩ ũkagũre kĩna. Ũhoro ũrĩcoka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrakĩmona kũrĩa gwaku ũhoro ũrĩcoka kũmathũkĩra atĩa mũtũrĩre-inĩ wao rĩrĩ rĩu marĩcoka nyingĩ moke kwĩ ndagĩtarĩ wa kahe? Nĩ kĩũria kĩa mũno na especially okorwo harĩ ndawa cia family planning i abusetwo nĩ P2 nĩ emergency pill na ndawa ĩyo ndĩarĩ ya gũthondekwo atĩ hũthagĩrwo nĩ kila mtu yarĩ ya andũ arĩa mandagoete rape so matigeke atia na the problem ĩrĩa ũrakora mũtumia especially iretu reka tuge iretu ona atumia me kĩhiko-inĩ ũkamũria nĩ hũthagĩra family planning kĩũria kĩrĩa kĩambere ambaga gũkwĩra aca rĩngĩ ũka tondũ mũthuri ndakoragwo gũkũ kana kwĩra rĩngĩ nĩ athiaga no agakwĩra no okarĩ nĩ hũthagĩra P2 na ndawa ĩyo nĩ ĩkoragwo na ũgwati because what you do wamenyua-rĩ ĩ-affectaga njĩra igĩrĩ ĩgeragia nĩ ĩrĩ njĩra yayo na ĩgacoka ĩkahinga njĩra ĩno ĩngĩ nĩguo gũtikae kuonekana mwana. Basically kĩrĩa ikaga yoka nĩ ĩgĩaga na hormones cia mũndũ ũrĩa ciarainĩtwo cia mũtumia nĩguo athiĩ phase iria ithatũ cia menstrual period-rĩ ithiaga ĩkahe hormone shock ĩgashock hormone icio such that mũtumia ũcio ndangĩ-ovulate na ndangĩ-conceive na ĩgacoka ĩgakĩra harĩa nyũngũ-inĩ ya mwana ona harĩa hangĩhĩbĩrwo-rĩ tũgũka haha tũhinge such that mwana ũyũ ndangĩnyitĩrĩra ĩkambũra nyũngũ ya mwana the lining endometrial lining iria harĩa mwana angĩnyitĩrĩire na so ĩkanjia nginya ku affect periods. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũndũ ũyũ-rĩ ona rĩngĩ ndananyua ĩmwe ũkaigua mweri especially tũirũ tũtũ nini ũraigua tũranyua ithatũ mweri kũringana na ũrĩa marakĩonana na later on hĩndĩ ĩno no aigue karĩ fun it's all fun until rĩrĩa agakinya kĩhiko-inĩ rĩu ende kũgĩa mwana. Two things already happened nĩ athũkirie hormones ciake nĩ waya ũraigua makiuga nĩ mena hormonal imbalance. Okay, is the diagnosis on the street. Okay. Number two, nyũngũ yake ya mwana-rĩ ona hormones ciake mwana ndarona gwa kwĩnyitĩrĩra tondũ nĩ ta kwambũrwo ĩkoragwo ĩkĩambũrwo nĩ P2 ici na hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ haha na ndagĩtarĩ gũtirĩ mũtumia ũciaragwo ũgĩciarwo ũkiuma nda ya mamu wanyu-rĩ ideally yagĩrĩirwo nĩ ũgĩe ciana you reproduce na maũndũ marĩa Mike mararehe thĩna kĩhiko-inĩ inherited issue nĩ maũndũ ta maya. Combine this na rĩu tondũ kambĩ-rĩ kana colleges-rĩ nĩkuo nĩ ũndũ wa promiscuity ĩrĩa ĩkuo-rĩ nĩkuo mĩrimũ ĩno ĩratamba. Okay, na mĩrimũ ĩno yatamba-rĩ mĩingĩ ndĩrĩ ndariri so mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ athire through gũkĩonana ũguo ataha chlamydia ataha ikora iria tũkwaragĩrĩria cigera iria tũkwaragĩrĩra athiĩte ciaingĩra ciamũhe infection-rĩ tondũ kwanja unfortunately so infection cia mũtumia nĩ cingaikaraga kũrehe ndariri gũkĩra cia mũndũ ũrĩa on the quote and quote angĩhĩa kana arware mũrimũ wa STI mĩingĩ ta gonorrhea na chlamydia na nĩ ekũmenya no mũtumia no aikaikare nĩwe no egũthiĩ harĩa ĩhinge mĩberethi ĩrĩa ĩkĩrehaga itumbĩ the fallopian tubes na also that nĩ ĩra contribute harĩ ũndũ gũkorwo na nginya especially nĩ tũranjia gũkorwo ability ya kũgĩa ciana nĩ ĩranjia kũrehe thĩna and it does so harĩ mũndũrũme na harĩ mũtumia so kĩrĩa ingiuga na kĩrĩa ingĩka-rĩ nĩ kuga we have he maũndũ ũrona tũgĩka tondũ gũtirĩ mũciari onani ciana ciakwa I believe they are holy gũtirĩ mũciari ona ũngĩmũria ũngiuga ciana ciake ingĩka wonaga ũrĩa itangĩka nĩ tũkwenda ciana ici itanathi college na nĩ tũkwenda at some point either through kanitha kana mĩciĩ kana whatever it is twanjie gũthomithia ciana citũ. One, no mũthomithie ukĩmũthomithia tiga gwĩciria atĩ nĩ rũtha ũramũhe. That's what they misconcept atĩ ndikũmwĩra tondũ niĩ ndikwenda kũmũhe rũtha njĩ na gũthiĩ na kũu waganu
omwire kana kaba iguite kiugo giaku tondu aigua kiugo ki mundu ngimena ke kirathi ramwiri aranyuire kwa ni gucio iracio na is so long ukoraga dawa icio ciendagia itari na prescription there are some drugs citegirwo ona gwicirio kuma hau kaunta-ini itari na prescription na itari na accountability ya thiiko number 1 ona icio rona Viagra ici iraronda rume guku barabara ciegiriirwo ni cia mayo ciegiriirwo ni gukorwo yes they are legit no ikorwo selectively so ati mundu uyu ni acaguritwo ati uyu riu no ongenywa dawa iyo tondu mathina maya turona ni ndo dawa ici turanywa dawa ni urogi but it's controlled na ni urogi mwega ungiheo mundu uria ndagitari onete iyo ni niagiriirwo ni gukorwo akinywa dawa iyo ndagitari he dawa ingi nyingi ira abuse still again no atumia ati mekuingirite na girls na boys fulani mauma ngari-ini moya maguru mathie Naivasha mathie kuria maica no maya me njira mari uturi moka ha periods ahia makauga ihirugamia hanae he dawa ngugura akagura dawa ati ni akunina periods yake very abused thini wa ndora warigo ndamenyeire ku I don't want to know which was. Orani no ndoria wamenyeire arenda itire arikie thabarĩ Naivasha athi Naivasha ri macoka ni cika kikanenda gucoka nigo ati cio ni wira wacio rĩu ndĩmahe advice rĩ gũtirĩ ndawa irũgamagia period yũkĩte irũgamagio itanoka koguo ngo nĩ ũrenda gũthiĩ Naivasha wambĩrĩrie kũrũgamia o tene na noguo nĩ ũndũ twĩkaga ona ta rĩu tũngĩigua mũrahikania rĩ na rĩtũragia couples iria ciũkaga tukamahe mataro mũrĩ na wedding mũthenya mũna period yaku hihi nĩ goka hĩndĩ ĩyo ĩngĩkorwo nĩ goka hĩndĩ ĩyo mũrĩ kĩhiko-inĩ kana honeymoon rĩ nĩ tũmĩeheragia nĩ tũmĩtindĩkaga no ĩngĩambĩrĩria kuma nĩ ndawa nini mũno ingĩhota kũmĩnina ĩkiuma ndĩngĩrũgamio no ũmĩnyihie no ndũngĩmĩrũgamia no nĩ tũtindĩkaga nĩ tũmĩeheragia na rĩu ĩyo nĩ ndawa ĩheanĩtwo nĩ ndagĩtarĩ tici cia because kũrĩ andũ amwe matabatiĩ kũnyua ta icio ona kũrĩ andũ rĩu mangĩũka manyone ndĩmere atĩ inyuĩ rĩ ona gũtuĩka kaba mũkagĩa period ĩyo hĩndĩ ĩyo mũkagĩa tondũ ndamũhe ndawa ici rĩ nĩ ikũmũthũkĩra so no nginya kwanja tondu irũgamagio na indo ciĩtagwo hormones no nginya mũtimia arorwo kana no ahote gũtake hormone ĩyo ĩrĩ maũndũ maingĩ ĩrĩ kinya ndeto cia ngoro ĩrĩ kinya ndeto cia diabetes ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩthũkagia mwĩrĩ so no nginya tũrore wega tuone atĩ nĩ ũmĩbatie so nĩ matige gũtengerera tũtawona kũu marĩ tengerera kana kĩre mwanake ena thirĩ tulicoka atere dok tuturiria rume na Njeka tukiriria rucio ni Friday yes rĩu Njeka arume aingĩ magakua weekend nĩwe nake Viagra yes atĩ rĩu nĩ athambire na ciahakwo maguta nake nĩ ngurara nake no ĩna kanyamũ gagũthĩnagia mwĩrĩ ukagwa nake rĩ nĩ akũmenya ndangĩrĩa buroti yakwa ya kereni na akanywa Viagra Viagra na wate tukiongera uguo Njenga auga nĩ rabuswo nĩ arũme nĩ nginya rika ritũ anake anini Njenga hena mũrata wakwa endagia ndawa anjĩraga aroraga ũguo anake akamũria mũndũ akamwĩra aca niĩ mbeca nĩ ciakwa tondũ nake kwĩna wĩra nake ahetwo na mũno ciana ici cia college na wĩiguithie atumia arĩa mena arika rĩa ciana atumia arĩa mena ciana ng'ima wanyita matĩothĩnia ciana tondũ nĩcio iroka kũnyua tondũ nake mwanake wĩrĩtwo we woka nĩ ũkũinũkia iPhone rĩu mwanake akahĩtũkĩra kwa ndagĩtarĩ no kwa pharmacist kagũra Viagra ũrĩa ũngĩ nake rĩ agathiĩ na gũkũ mĩkawa nĩ tũheagwo ndeto icio na Njenga mũthuri ageciuria ona gũkũ Mombasa Road kana kũrĩa kũngĩ kameria Viagra kumbe nĩ maikĩtie kanĩtie na kairĩtu igũrũ gakaũka mũthuri nake rĩ nĩ ameririe matharaita gakawatĩra gagatĩra
ati bolo ati sorry ati tegithi ndire rock ati muthuri arora agatiga kamwe haha etondo agatoka twetwiri ni gutwe tokotwa anate ni akumeretie kamwe jenga kairu kare karakinya ni kuhitanire akauma marakwira bara athuri ukumera ate horo igithia kiuria kiega muno na especially it is very true it's sad kuona ni turarusa andu prominent andu mena maundu breadwinners a family ikorera ni undu wa mitugo teo na by the ati viagra itiroraga thini irora andu mena kanyamu kaige cioraga mundu ena kanyamu very true no gutire mundu itangiuraga angikore na thina na dawa icio ri to phosphodiesterase inhibitors ri dawa icio ni gikundi kia dawa inyoguo na ni hari ngirokire that generation ya cio ri ni dawa legit ni dawa approved through the FDA ona ni ciendagio na with the right selection ni ko si njega now the problem andu aitu magirwo ni kumenya ungikona mundu tarahota kurugamia muthamaki umuthi eke nothing in about 3 to 5 years ni agukua ni murimo wa ngoro and that's a study that has been documented so kwaga kurugamia muthamaki ti thina ucio muno wagirwo ni gucompare kurora risk ni ati ungimureduce risk cia mirimo ya ngoro iro ni check engine ona agirwo ni gukorwo ni ena thina wa ngoro na ni enje kurehe thina ucio mutume kwi ndigitari wa ngoro atengere tondu mikihe ria iharia ri no undu mwe na mikihe ria ratwara thakame ngoro-ini riu kiria hekaga ni atiriri na andu itu mamenye ungikona thina ucio ri dawa icio ri ti kuhonia ihonagia nikeshika ndirona hata hari mundu utari wa kanyumba na tugia kanyumba hari mundu twitaga electrician twitaga ukaribu tuwikirire thitima tondu tuwi thitima ingekirwo ni niere nyumba yo no ikahia to ni ndi uhoro wacio na he kindu mambaga gukwira ciitagwo cut out nonaga iria ati mama agikorwo riko ekire maundu maingi overload system ni flipaga system akamba kuhoria gukuhwo ni hena mwaki uraroga dawa icio itekotarĩtwo icio cia mandacũrĩ cithiaga ikeraga tripa kau ikara igũrũ we na they do so tondu the cyclic CMP phosphodiesterase inhibitoria ciragiria cirongerera niguo nyamu ĩrutaga cyclic CMP ndigathie thiri niguo gie na vasodilation ri mwiri wagiriirwo mikiha ya arama wariki uri ureka mikiha coki uri yagirire niguo thakame yaje kuflow wega so ni nyumba ino overloadire thitima wa overload thitima wacaria kindu gikugiria tripa kana wa bypass basically icio dawa ni ku bypass agaga tripa kau na nikio rona tondu ni ukibypass ile tripa ri overload ngoro no overload na guku ri no nyumba no kuhia ne ngoro ehuraga ni ngoro ehuraga aneurysm kanike ni hau ngoro iri hurira ku ni kure mwiremagwo ni ku meet the demand ya mihe ni nyumba eno eremirwo ni thitima ici iremirwo riu ni kunyita ni guku tutingihota kuruga kwanjia kuhura bathi kwanjia gwika ati to waya ona itirahota gu support the demand iria iko so mundu agithie anywa ndawa no ngoro yo ni amba yake kwanja ni njuru already we know that so thina uria gukorwo ni ati ni aremwo ni kuhando giko kiu nu ugakua ukaremwo ni gukua ugiaga na heart attack kana niki gikikuraga mukaingi ugiaga na two things can happen no ugie na heart attack to demand yo ni yakira na heart attack yukaga when oxygen supply meet the oxygen demand hari ngoro na number 2 nyamu no ni ku vasodilate ni ku aramirie mikiha ni arama koguo ri pressure ni ya drop no agwithia thakame pressure yaku koguo ngoro normally yagirwo ni gucoka yuga ni tuhure makiria twambie twambatia pressure no yaku ndihota tondu ringi ni githukire ugukwira hau ndio turekeria hau ndagitari Oni juni toguthi I think next week ni toguthi na mbere tondu ciuria ni nyingi muno hi doctor nimetumia P2 3 times na now ninatafuta mtoto sijapata please nitafanyaje maita matatu asikabucete gukabusha duaracaria mwana ni aremirwo kiucokia tu jokie kwa munyaka angihe time ri matumbi ni maricoka no uria P2 ciikaga na tutawa turi ni ati cirugamagia
nĩ ta kũhohia matumbĩ so magũikara kĩhinda magĩgacoka gũkĩra nĩguo mahote kũruta egg ovary ĩrute ovum so mwĩre ehe time na arĩa irio njega na arĩa wega Natigane na nyamũ ici nĩ atigane nacio mere kwaheri ndona nyoto kayo kwaheri ya kuonana tukonana Thursday tondu Thursday tugeria gucokia ciuria o iria ciothe kuonana no in between no mugore kuria gwitagwo Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 na ndina bata muno na age ya atimia na athuri arĩa marĩ middle age rĩu ndina kĩrabu gĩa kwarĩria acio groups nĩguo tũtige gũte mĩciĩ at that time na tũtige kũgĩa twana tũrĩ na mĩaka mũndũ arĩ na kana ka mĩaka ĩrĩ ndiũ agatwarwo university no ithe na nĩgukawe so tũtige ũguo so nĩ ndĩrenda mũno gũtura ikundi icio cia kwaragĩrĩria not only atimia na athuri marĩ hamwe tondũ mangĩaga kũmenyana ona ingĩthomithia atimia ũhoro wa menopause rĩ mũthuri ataramenya hau ndinateithia makũnindi moke marĩ erĩ maigue nĩguo mamenye ũrĩa magũthiĩ na mbere 0721 938 208 ndagĩtarĩ kũrĩa magũkũruta ithuĩ tũkoragwo harĩa St Peter and Nan Medical Center twĩ harĩa Roaka Kahigo Stage nĩ tũrĩ Facebook na namba itũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 asante sana turekerea ujaba wĩra twĩre arũme matigakinyue Viagra nĩguo tũgakorwo na inyuĩ mũthenya wa Thursday thimo 10:22 thimo 10:22 kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio hwainĩ tũkorwo na ndagĩtarĩ tũrĩ horo wĩgiĩ mĩrĩre mĩega njenga ningĩ maũndũ maya twarĩria no tũcoka ningĩ twara kũrĩa redio ũtukũ tukamenyithia andũ ũrĩa ũkĩhana thank you ngatho nyingĩ mũno cia Thursday rĩu nĩ ciũria tũgacokia nĩ nyingĩ I have 672 SMSs othe makĩũria ciũria koguo cia twaingĩra Thursday tũkanjania na ciũria hau twakorwo tũkĩarĩria kĩndũ gĩtagwo reproductive health ona mũthenya ũcio wa Thursday ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ kuria nake mucoki tayari sana gututwara matura-inĩ mucoki good morning kwana te rucini ruru mundu gwitwo Kanacere no kwihorera au nĩ hega nĩ wewe kuo nĩ niĩ ndĩkuo nĩ niĩ ndĩ mwaro ithaa rĩrĩ na nginya thaa mũgwanja tuthiĩ ũguo nginya ũrĩrĩire handa thaa 8 tũmamenyithie ũrĩa maũndũ mareyumĩria very nice utware matura-inĩ thengio mũno ngatho cia mwanya mũndũ gwitwo Michael Jenga hamwe na Jaba iraderito ihoro mothe makirongoreria ihoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na njĩtagwo mũriki wa mũcoki tũrĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ tũkũmenyithia na njĩra nguhĩ mohoro marĩa tũrĩ namo tũkĩanjĩrĩria kũrĩa icigo-inĩ itiganĩte monanio ma ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ arĩmi na anyitĩte mĩangĩ thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ mekinyĩtie kwamũkĩra mathomo ma gũkũria ũrĩmi na nginya biacara ciao Martin Munene nĩ akinyĩte thĩinĩ wa monanio maya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkũnyitanĩra nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire ndĩramenyithio tũko tukionana kana tukigĩa mweke wa kwaranĩria na Martin Munene hau thutha-inĩ kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya waki nĩ ĩtũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba ũrĩa atwarithio na mbere mĩena ngũrani ya bũrũri matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Johana Ng'eno mendekithĩtie mũingĩ ũingĩrio thĩinĩ wa mĩbango na nginya tabarĩra ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mĩako ta ya thoko cia ESP nĩ gũkorwo ĩrĩ na umithio amu imwe cia iria cianakorwo igĩakwo nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca nyingĩ no itikoretwo ikĩhũthĩka nĩ mũingĩ kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ kwandĩka riboti ya marĩa ĩkuona nĩgetha gũkorwo na mogarũrũku. We are working as a committee to ensure that we remove the hurdles
which sometimes is facing, or the NHC and the State Department are facing, because our major role is to ensure that we put in place mechanisms that will ensure whoever is implementing these particular projects have the capacity. These houses are meant to benefit Kenyans who are down there in terms of hustlers, again, picking up on the agenda that President talked about. So the expectation, again, and in this message we've been doing it to most counties we've visited, these houses should be a quota system. Ici kwa tukanidite kitu 30% kwa wone konania ni kore kampere ya hinkora mogitene mekore kito mahianite 56 weeks no waro nora urona wiro hana guko nikore kayoro cine murute na ihenya na ni kore kampere ya kahinda kau na ni wira muthaka ona ukionekana maitho ungiona haria makinyitie na ihinda riu inini national housing ni iraruta wira uria wagireire na nikio gitumi gia gutuma twende guka kuona nyumba icio niguo haria tukuona hena thina tondu turi andu a oversight no tuhote kuthie kwandika ripoti ya kuimprove na kweza kwa advise the president niguo rucio kuria kugime gwaka make na njira iria yagireire. What is this little one? This is We are working as a committee to ensure that Tukiuma mwana ucio kogina kuwa governor wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ni elegerirwo gutongoria mihango ya aruti wira a kaunti no kwandikithia kandarathi cia aruti wira wao. Muoroto wa kandarathi ici wirigerirwo kweruhia uigiririku wa aruti wira a thirikari a kaunti ya Naikuru. Tukunyitana na njira ĩmwe kwa mwana mwandĩkĩtwo wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru Evans Asiba atumenyithie uria mihango ĩyo iratabaruka. Mudogeto Evans, habari ya asubuhi kutoka huko pande ya Nakuru. Mipango ĩyo ĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ. Asante sana. Ni ukweli kwamba Nakuru ni katika afisi za gavana Susan Kihika ambaye anatarajiwa kutoka muda wote tokea sasa atakuwa akitia sahihi mawaziri wote ile tu ya kuhakikisha kwamba pengine afisi walizozichukua wametekeleza wajibu wao. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba gavana tayari shawasili, pengine mpigaji picha iwapo atakuonyesha tu akiwasili. Huyo ni gavana Susan Kihika ambaye kwa muda wote tokea sasa hivi watakuwa wakitia sahihi na kidole. Lakini moja kwa moja acha nizungumze tu na mmoja kwa wale ambao wako hapa, pengine njoo tu hapa tu uzungumze tuna sisi kidogo, pengine weka mmoja wa wale watetezi wa haki za kibinadamu. Shughuli hii pengine kwako ina umuhimu gani kwako nyinyi kazi? Njoo soma vitu hapa nyuma kidogo pengine. Naam, asante sana Asiba. Kweli hii ni shughuli muhimu kizingatia kwamba itaweka nguzo ya kuwezesha utendakazi wa kaunti. Ya kwanza ni kwamba ni vizuri tukitia hii sahihi, lakini muhimu zaidi ni matokeo ya utendakazi. Kwa hivyo leo ni mwanzo, tunatumainia kwamba kazi itafanywa ipasavyo ili kwamba tuweze kuona matunda ya contract. Kwa muda wa mwaka mmoja ambao wamekuwa afisini mawaziri hawa, pengine ni lipi umeona kwamba ni kazi imefanywa au vipi, na vile vile pia umuhimu wa shughuli kama hii kwa nyinyi kama vikundi vya wanaotetea haki za binadamu ina upi umuhimu gani? Number one, kazi ya county ni kuhakikisha kwamba imepeana huduma ili kufikia haki za binadamu. Mwaka ambao umepita kidogo hatujaweza kubaini maono ya kaunti ilikuwa gani. Kwa hivyo kuanzia leo tunatumainia kwamba kuelekea mbele tutaweza kuona wazi kaunti inataka mabadiliko gani katika maisha ya binadamu. Utakumbuka kwamba chochote ambacho serikali inafanya mwisho wake ni kwamba maisha ya wananchi yaweze kubadilika. Kwa hivyo zote tunataka tuone mabadiliko hayo kupitia utendakazi wa wenye watafanya hii kazi. Naam.
Haya basi, mliomsikia huyo ni Paul Masese ambaye ni mmoja wa viongozi wa makundi ya kutetea haki za binadamu katika kaunti hii, na sasa kinachoendelea ni kwamba ni maombi yanafanywa ambayo itakuwa tu njia moja ya kuanzisha shughuli hii rasmi. Vile vile pia wimbo wa taifa umeimbwa na gavana Susan Kika atakuwa mwenye kuhakikisha kwamba mawaziri hawa 9 wote wametia kidole katika kandarasi ile ya kuhakikisha kwamba utendakazi kuwajibika katika fizi ambazo watakuwa wakiwakilisha katika nafasi tofauti kutoka kaunti ya Nakuru. Mimi Evans Asiba tutakuwa tukilingiza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kujuza mtazamaji pengine mawaziri hawa watakuwa na lipi la kusema pamoja na gavana Susan Kika. Kwa studio Thank you muno mundu gitwe Evans Asiba kuma kuri akaunti ya Naikuru. Ni hede macc kama minister akaunti ya Naikuru megukora magikira kirore nigetha makorwo magitararia thutha-ini wira uria megukorwo marutite. Tugutware kaunti-ini ya Nyeri kuria tugucamithirie hau kabere kuri mundu gwetwo Martin Munene kuria monanio ma urimi gicugini gia gatagati ga bururi marathi na mbere kuria kaunti-ini ya Nyeri, na arimi anyitite miangi thiini wa urimi ni mekinyitie kwamukira mathomo ma gukuria urimi wao hamwe na kunyitirira biacara cia thiini wa monanio maya. Tukunyitania na Martin Munene handite muno ucio nake atumenyithia uria mihang'o iyo iratabaruka mwena ucio wa Nyeri. Martin Munene angikorwo ni iratuigua tumenyithie uria monanio macio mahana gukinya ndagika ino. arimi githomo kwina kambuni cia thirikari kwina ciendo kiumbe na riu haha turi mwena uria thutha wakwa kwina aria makoragwo makirithia mahiu na magiukite guku nigetha makorwo magithomithia arimi maundu maiganona makonainie na mahiu na igukorwo ngigeria kwaria na andu eri atatu tukimenya mokite gwetha ki makionete atia. Hena mutumia ndirona haha maitu wa gwenda urore haha uguo tutariria atiriri utwire umite ku no tutariria atiriri ringi wehe kindu wonete gigukenetie guku nie nyumite Kangima tundu gwitagwo mwena wa Kihoya Nyagatura kuu njitagwo Eunice Jaja njukire ni undu wa guthoma uhoro wa irio cia ng'ombe na nitwoni uhoro wa kuhanda mbembe ya gathirikari ni undu wa kuhe mahiu na thara ungi uretwo Napier grass icio nicio itumite tuke guku. Munene akianiria na amwe aikari akaunti ya Nyeri mekinyitie thiini wa monanio ma urimi no turoneka ta twina gathina kanini ga kimitambo tuko tukinyitana na Martin Munene no ciehanda thamgoja cia miaraho atutaririe na njira ndikiru uria monanio macio maikaire na aya meyumiritie hihi ukorwo makiamukira githomo honge-ini itiganite thiini wa monanio maya ma urimi. Tutirihere hau tucemanie ringi ona ciehanda thamgoja cia miaraho njitagwo Muriuki wa Mucoki.